no maugitwo mari kaye ona ni ndina ngari kikirugamio ri nya baigo kinya ya 50 kare ni undu turu ovu tirora mnyaro kama ngari ndo ina ihitio na rimwe no ndurima hau no ri gure nie by the way ni ndega komane kwa je ikodi na mahitia na mwite maingeri kona mahitia tigariria muthenya umwe wiga kugua ukarika na ngari yaku ni sports car ese ni to bari ya mitabo acho turizo cia borithi no hakire nao makoragwo makiriega azire mwaka-ini wa 2017 ugithi kuinekirira ri ndathia na ukoyo Doreti na gidagithite kiri ni kwari na hone ne muno radio credit dia sete muno na ndithike kiroko-ini kwina heho ni kwari namba githiko kinya haria wahitukana ikuhurwo kanindikana heta gwatiari kicemena mu borithi na kindugamia akirora ngari na we ni kiri mwega agicikire na gitwira tuyo MCV ucio roga ngari kwira ndume yo MCV na kurigana uria rutire wira ri no ni ndimugurire gacai na ari akicotora hari arogamite hari handu hae na heho muno ndari na fujo arogamire kwira sina mambo funga mishipi safety yes no amkodo tumenyere tore dia hotiro koro kimuria ri tona ndakire mahenya-ini no ni undu wakingenirie muno na koro thigari othe makihana uguo ri rugero rwa gitiro kuro rwa kwagira no wega kuwete uguo ani mwaka 2016 bethe tumitio guku tugaithie rugano twekaga haria karena hindi yo bypass yakoretwo ciako tutomisire exit tugikora ni mucio turorete gutara turorete turorukite fiu na yo bypass turorete na kuria muroro kuna ku no network ni hado tukona kuria gifirari ndio hado tukikora yutan no no hau hari githaka kiago ngari itu yakwa meire hau ira ya ngire cio tuko na yakire no mathina mufarithi ni okire he mufarithi okire by the way makoma kura patrol frafraini yo ndikana wa mwetagwo ari muithiramu ndukajuria da ari etagwo Ahmed kana Mohammed something ni na back by the way muhure na agitura hau turi ni githaka-ini na mikora gifirano yume hau itonie uria twari tuona atukururie tutura nginya Ndagoreti tukimatumurira cia kirega haya atukururie mareri magitutura Ndagoreti macoka makira nginya tumagurire cai although na okay tuno mamenya aturi ya media no ni gitwe rutire kumagura cai makirega no ico kitu kuna mdenyo kitukireka ya handu hangi no kuriti ni yakiriria muno makiri ya wow na ucio ni nditotega muno na no wega tukamweta gari ariri aria marutera na njira ya giri ndiguo yes tukithi na mbere magatheti na ni ukuro kikiambiriria na rugano rweru kimagatheti kana rukuhetwo ruhetwo ki ruhetwo rito gatheti-ini ka mbere ni urigie icera ria kana tirifo iria munini wa mutongoria wa bũrũri aikoretwo agithie gucera macera ma nanja na gika campaign ciake na campaign ni ciambĩtie icio na ni icio citianga muno makiria na agakiuga gurageka ni akoretwo agithie ati kuringana mwaniki wa gatheti ino ri no gituika ni athite oka kuhura campaign ta ciakinyia 135 akoragwo agituika ati ungirora ri kwena county akoretwo gicera mu ta county cia kuria mwena wa Western ri yes na Mount Kenya ri Western ni acerete ciothe kuria mwena wa Mombasa ri na gicerete county county ithathatũ ri acerete ithano no kakiona kaunti ile ciothe akoretwo agicera ri ni kaunti 20 agatigia 27 na ukiona kuria akoretwo agicera ri kucira strategy yake ni imwe nitumuno anga makiria ukana kuria gothe akoretwo agicera ri ni kundu kuria ukoragwo na uingi wa andu akamuno makiria na ni uingi wa aikia kura muno makiria no wetuka kuringana na mbunge wa kuria mwena wa Nyeri kanini kiega ri akiuga ri aroga ino ti strategy kwa mwana wake kieni niko agakorwo akiuga atiriri ino ti strategy njega hari munini wa mutongoria wa bũrũri ni amwe ni marikitie kumuthoma na makamenya ndama ciake uria arikitie gukorwo akiarira na maundu mothe magakorwo magikimuthoma makiria koguo no makiumira ri magakorwo magikumuhura na kumunina makuga ati kiamu giki ri kiti ndakumira tene kiti ndakumira ucireirwo nyingi anga muno makiria agakiuga ati munini wa mutongoria wa bũrũri ri ni umwirire tena muno makiria na ni maundu mawoni ma kanini kega no turi hau ri handu
Itube Dennis Tumbi aikoragwo kuria communication department ya William Ruto ira gatheti ya Standard yaruta gatheti yo ira tondu gatheti ikimana tene ni akorirwo agipost kada ikira roreri-inĩ rwake rwa Facebook ati ona ti mĩcemanio 135 nĩ mĩcemanio 187. Wow anyway na ndiye kana gatheti yo nĩ kiugĩte nĩ kĩratũma mũtongoria ũcio ũkorwo agĩthiĩ kaunti nyingĩ ũguo arakiuga atirĩrĩ matikiandĩkĩte no kũringana rĩngĩ na woni wakwa rĩ harĩa ndĩkĩũhĩgĩrĩire maũndũ makĩgiĩ siasa rĩ ũngĩrora mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩendete gwĩka maũndũ matarĩ mekwo na nĩakoragwo na ideas kaingĩ mũno na ndikĩrĩ wa mwena wake na ndikĩũĩ mũno kana ndikĩũĩ nĩ ndĩkoragwo harĩa thĩinĩ no kũringana na ũrĩa ngĩkĩrora ũguo wone rĩ nĩakoragwo kaingĩ akĩenda tũmaũndũ extraordinary na ũkĩona mũbangĩre wake wa maũndũ rĩ ndigakĩheane mĩena no anyway gatheti ĩno ya nation nĩ handũ hea ndĩkuonete igĩte atĩrĩrĩ watho koragwo ho atĩ mũndũ agĩthurwo president wa bũrũri wa Kenya rĩ no nginya akorwo na gĩcunjĩ gĩa 25% in half of the counties kũndũ kwa 24 counties na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩheanĩtwo kĩrĩa kĩratũma gĩtũmĩte mũtongoria ũcio akorwo agĩthiĩ campaign ingĩ ũguo nĩ kũgeria itanyinĩ rĩake gũtigĩrĩra o county nĩ akorwo akĩona gĩcunjĩ gĩa 25% ya kura. Wow na twĩciria tũgĩeterera gũkĩona ũrĩa egũgĩkorwo agĩkĩhũra kambĩ na kũgeria gwetha kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ athiĩte maita maigana na ndirona harĩa akĩandĩkĩtwo gwĩra Bung'ũ magĩthiĩte maita 7 ndĩrona Kiambu na Mũrang'a rĩ agĩthiĩte maita 8 kahinda kana kaigana kahinda kau ka mweri ũcio maita 8 na Wednesday arĩ gwitũ arĩ Mũrang'a na gĩcoka kĩrĩkĩrĩria ka Kiambu ambire mĩcemanio yake gwetha 3 kĩroko akĩmĩrĩkia thaa 2 cia ũtukũ ndĩraiguire andũ a Kiambu makiuga nĩ ahĩtũkire kũrĩa kĩrigiti ũtukũ na ngwĩciria rĩ ona kabiũ gũkĩehera rĩ no ĩrateithĩrĩria andũ ona ndĩrĩ ona rĩrĩa no magĩtembeaga hau naho rĩu rĩ nĩ gũtũrora kũgĩathiĩte kana tũrore kũrĩa Bung'ũ magĩthiĩte maita 7 Nyamira agathiĩ maita 6 Kajiado rĩ maita 10 Makueni rita rĩmwe kwĩ November 31 Nairobi ndakĩonekete mũno nĩ rita rĩmwe kũrĩa Makueni rĩ nĩ ta kwagĩthiĩte mũno makĩria athiĩte maita 14 kũrĩa kũngĩathiĩte na njĩra nene mũno rĩ nĩ kũrĩa kaunti ya Mombasa kũrĩa athiĩte maita 10 na maigana maita 13 yes ngoro gĩthikĩrĩra maũndũ makĩgiĩ icera rĩake hau yes tũgĩtigana na icio rĩ tũrore tũgũkorwo tũkĩhutia ũũ nĩ kana nĩ igerire gũkorwo tũgĩthondeka kaunti ĩngĩ ya 48 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na kaunti ĩyo ĩrenda gwĩtwo kana arĩa marapush kana maratindĩka igeria rĩu nĩ ateti a kũrĩa mwena wa Mwingi kana wa Kitui na kaunti ĩno ĩrenda gwĩtagwo Mwingi County yes tondũ kaunti ĩno ya Kitui nĩ ĩmwe ya kaunti iria nene mũno na cina andũ aingĩ mũno na kaunti ĩno rĩ kana igeria gatheti ĩno gakiuga atĩrĩrĩ igeria rĩa gũkorwo ateti aya magĩtindĩka gũkorwo na kaunti ĩno ya Fort Portal nĩ gũkoretwo gũgĩũkĩria kana gũkĩriũkia itanya rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa BBI rĩa gũcenjia mĩhaka na kuongerera icigo 70 cia kaunti cia mbunge na gatheti ĩno gakiuga atĩrĩrĩ kũringana na bill ĩyo ĩrĩa yũkĩte ta constitutional Kenya Amendment Bill 2021 kĩo kĩu nĩ kĩrahĩngĩca ndiĩgamenya nĩ maĩ marĩkũ ndĩranyuire kũrĩ Ethiopia rĩ kana maĩ makũ bathi maĩ makũ nĩ marũrũ kana nĩ maĩ makũ nĩ mega sawa bill ĩyo ya 2021 rĩ ĩrenda kũheana Kitui County ĩkorwo maita merĩ itanya rĩa ndeto rĩrĩ kũrehe motungata ma thirikari hakuhĩ na mũingĩ na ndeto ĩyo ĩkorwo nĩ kũhĩtũka kana itanya rĩu ĩkorwo nĩ kũhĩtũka rĩ no nginya nĩ gakĩhĩtũka kũrĩa no nginya nĩ gakĩrehwo kũrĩa mbunge kũrĩa kĩhĩtũkio kũu ndũkaririkane ũteti wa mbunge ithaa rĩrĩ na nĩ ũraigua Jubilee na andũ a UDA ũrĩa maikarĩte igũrũ okorwo nĩ gũkorwo kĩhĩtũka rĩ nĩ ũcio nĩ ũndũ wakorwo nĩ ũndũ tũgũgĩeterera kuona na kaunti ĩno njerũ ya Mwingi ĩkoretwo ĩrenda gũkorwo ĩkĩruta
icigo igire Mwingi Central kana icigo itatu cia bunge tume kuma Mwingi na kimwe kuma mwana wa kituni mukuru kana Mwingi Central Mwingi North na Mwingi West niguo gucoka corona itui East constituency cini ci constitution kana icigo cia bunge ni badio kana irata ni kuri githondeka county no jero na toro kwa icio inya cia bunge inyitithanĩtio rĩ cina mũigana wa andũ 1558 kũringana na census kana ũtaarani wa andũ arĩa wakorwo ũgĩkwo mwaka wa 2019 na ndeto ĩyo gũtuĩka angĩkorwo nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũka rĩ ndeto nĩ gũkĩgurumũga itanya rĩrĩa rĩarĩ na andũ a BBI gũkorwo magĩthondeka icigo 70 extra. Yes, kiora ndetwegire guciri kure mwana wa Kemsa kuria aguragituika ati ruhonge ruguri rukorwo gitongorio ni military ya gukurinya ruhonge rwa NYS mekorwo makihokerwo gukorwo makira ruhonge ru ngirikane andu makiria ma magana kendari makirwo makiheo rutha na bamehero wira-ini barutire wira mukuma muci wa kahinda taka mweri wa kathi 13 kuma homoti ukiheo direct rutuika ruhonge ru rukuritwo rugite ciringi bilioni 7.8 iria makirigirwo gukorwo makihũthĩra wega na iria ciakorwo cigĩkĩhũthĩka ũru mahinda-inĩ makĩgia kĩhinda kĩu gĩa COVID-19 thĩinĩ wa gũsupply indo iria ciagĩbataranagia mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtuĩka rũhonge rũrũ rũkoragwo rũkĩhe motungata ma thibitarĩ makĩria ma 8,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makoragwo makĩmasupplyĩra ndawa na ni kundu gwikoretwo na ngucanio kuo atũgĩkĩoka ngucanio nĩ gũthira ndũĩ nĩ wakĩheo military na nĩ kwaheo military kana kwa hore kwagĩrire na gwĩre ũcio rũhonge rũrũ rwa ndawa nĩ rũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno na thĩna nĩ ungumania na kuringana na ngathĩti ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ he ngavana mũtumia wĩra ũrakoragwo akĩnegena atĩ mathibitarĩ make matirona ndawa cia kũigana na ikiuga athiĩ tware kũu mũthenya ũrĩa erĩtwo ndawa ciake nĩguo ikũtũmwo athiĩ akorire lori 17 cio nĩ ibangĩtwo cia gũtwara ndawa gwake aikĩũria ici igĩrĩ ciakwa ikĩro ciothe nĩ cia gwaku nĩwona hĩndĩ ciothe ndawa ciake ciatuĩka nĩ ruma Kemsa ciumaga ciĩ lori 17 na iria ciakinya lori 3 wow njĩra ici 14 ciathiaga kuria ciagĩthiaga tũgĩthiĩ na mbere rĩ ngoro gĩgũciaria maũndũ makĩgiĩ woi wa kura na ũrĩa gĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ kĩmagokere kuma kũrĩa andũ magũkinya gũkorwo makĩrega kuoya kura kũringana na ũrĩa maragĩtanyĩtwo tũgĩtũ kũrĩa kaunti ya Murang'a rĩ ũratanyĩtwo andũ 191,545 nĩ maragĩrĩirwo gũkorwo makĩoya maratanyĩtwo gũkorwo makĩoya kura na andũ arĩa marogire kura rĩ no andũ 22,000 aya kule mwena wa Nyeri rĩ maratanyĩte andũ 140 makĩria ma 148 arĩa maroire kura nĩ andũ 18,000 kule mwena wa Laikipia rĩ maratanyĩte andũ makĩria ma 80,000 arĩa maroire rĩ no 11,000 Nyandarua rĩ nĩkuo kĩhana ta igũkĩrĩ kumwe gwa kũrĩa kwĩhĩre magĩtanyĩte andũ 109 arĩa maroire nĩ 115 that is kũrĩa Kirinyaga rĩ arĩa maratanyĩte andũ 113 kũrĩa marakĩoire andũ 15,000 peke yake Embu Kirigana maroya andũ 14,000 na iria njihĩre mũno makĩria rĩ nĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa maratanyĩte andũ 353 kũrĩa arĩa maroire rĩ andũ 54,000 kĩrĩa kĩratũmire andũ mage kuoya kura no ndĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mbeũ nini nĩ kuoya kura gacoke gatũhĩngica next year rĩ nĩwega maikare matarĩ iyo nĩ kĩndũ controversial no ndĩrauga ũguo by the way nĩ ũndũ itũmi mwanya tondũ kũratuĩka no nginya mũno makĩria andũ a Mount Kenya matĩ andũ arĩa me gatagatĩ ka mĩaka thĩ wa mĩaka 30 othe magĩthurana nĩ ũndũ wa itũmi mwanya tondũ mũroneka mwĩcirĩria mũreciria rĩ wate gũtũikia thĩna-inĩ mau nĩ maũndũ makwa thĩinĩ wa page 4 ya ngathĩti ya The Daily Nation ira mũtongoria wa Mount Kenya etagwo Moses Wetang'ula mamwĩtaga Weta nĩ akorirwo akĩamũrwo ta ũrĩa wakorwo akĩmũkia tigiti wa kĩama kĩu thĩinĩ wa kĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte kĩa next year kĩa mwaka ũyũ wa 2022 na gũtina kĩagandahĩha na mũndũ ũmwe akorwo akĩrathwo guoko kũu no gũtiramenyeka nũ akorwo akĩmũratha na Wetang'ula akoretwo atongoretie kĩama gĩa Ford Kenya kahinda ka mĩaka 10 no nĩ gũkoretwo na ngucanio kwĩna gĩkundi kĩrĩga kuga nakĩo nĩkĩo kĩene kĩama kĩu na atongoria ao maragĩkinyĩtie
thĩinĩ wa mũcemanio ũcio matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU na mũtongoria wa ANC yakorwo nĩwe Musalia Mudavadi yakorwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩ senator wa kũrĩa Kakamega wĩtagwo Cleophas Malala na mũtongoria arakiuga Wetangula arakiuga no akene mũno korwo atongoria acio angĩ aoka no makorwo makĩmwe kanya akorwo akĩrirũkia bendera ya muungano ũcio akorwo akĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa gũtongoria bũrũri ũyũ agĩkĩhũthĩra kĩama kĩu na mũthenya wa Wednesday mwamu ũcio ũngĩ kana mwamu ũcio ũngĩ wa kĩama kĩa Ford Kenya ũtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kadui Wafula Munyinyi nao nĩ mabangĩte gũkorwo magĩbanga NDC National Delegation Congress kũrĩa mwena wa Kasarani no magĩkorwo magĩkanja ndagĩka ya mũico makiuga kwĩna watho wa igoti kũrĩa tũkiuga makaja mũcemanio ũcio na ndũgakĩiganĩrwo nĩ kũringana na kĩama gĩkĩ kana tribunal ĩno ĩkorwo ĩgĩtuithania macira ma ciama rĩ nĩ makoretwo magĩkanja mĩcemanio yerĩ. Yes, kĩthiĩ na mbere rĩ ngĩrĩ hau ũkarutithana kiugo wa gwĩta mũno makĩria rĩ nĩ kĩama gĩa Ford Kenya rĩ gĩgĩkorwo gĩgĩcagũra Wetangula akorwo ta mũrirũkia wa bendera na gakĩrigwo mũno makĩria mwena wao kagũgũthiĩ atĩa nĩ gũkĩrĩkana Gideon Moi nĩ akorirwo akĩamũrwo nĩ andũ a KANU Wetangula nĩ akĩamũrwo nĩ andũ a Ford Kenya na tũgĩeterere Musalia Mudavadi nake nĩ akwamũrwo nĩ andũ a ANC the same na Wiper makĩamũrĩ Kalonzo ndikĩkara hihi magakĩrũgama makĩrĩ kĩrĩa makĩrĩ othe he kiugo makoragwo makĩhũthĩra the one among equals ndiamenya kana kumenya nĩ kũrĩ kuga atĩa one among equals no ndarĩ ndio rakĩrĩ kũrĩ ithuĩ mbere nĩ gũgĩthũngũ kĩarahio mũno andũ aingĩ makĩaragia gĩthũngũ nĩ gũthomithia haya handũ hau no rĩrĩ one among equals rĩ na makiuga Raila akorwo nĩ agũka mwahũ-inĩ ũcio waoka nĩguo mendaga rĩ augaga nĩ andũ othe makorwo nĩ maiganaine no nĩ magũcagũra ũmwe wao gũtigoke ũmwe ũratuĩka aigũrũ gũkĩra arĩa angĩ othe makorwo nĩ maiganaine mena gũkorwo makorwo othe nĩ makwalify gũkorwo makĩheo kanya kau no makiuga tũgĩkiuga tũcagũre mũndũ ũmwe no ta njĩra atĩrĩrĩ wega ona kona ũndũ no ũcagũre Wetangula mũtongoria wa bũrũri Wetangula mwĩrori wa Ibu TV tũgĩthiĩ na mbere na marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ rũciinĩ nĩguo nyere haha ndĩrĩ thĩinĩ wa page 5 wa ngathĩti ĩno hena rũgano rwa kana rwakeno mũno ciringi mirioni 26.2 nĩ irakorwo igĩcokerio thirikari thutha wa mũborithi wakoragwo wa traffic kũrĩa mwena wa Thika Garissa Road gũkorwo akĩra igoti rĩmwĩtĩkĩrie akorwo agĩcokia mbeca iria marauga nĩ cia ungumania gwĩ thirikari na mũborithi wa traffic ena mirioni 26 na makĩria akaunti-inĩ yake rĩ gwakĩringa ngathĩti ĩno ĩkiuga kwĩna kĩriga ũrĩa NPC kana National Police Service yakorirwo ikamĩka betting yakorirwo ĩkĩaga kũmenya mũborithi ũyũ nĩeka maũndũ ma ungumania na ngathĩti ĩno ĩkauga tiga nĩ ndereba iria igeraga barabara ĩyo ciakorwo igĩcomplain atĩ mũndũ ũcio nĩ amathungũrire mũno kĩrĩa gĩatũmire rũhonge rwa EACC rũingĩrĩre rĩ gĩtũmi ndĩgĩakorirwo ĩkĩmenyeka kana andũ aya makoretwo igoti-inĩ mĩaka ĩna na ũndũ wa mbere ritha rĩa mbere rĩ nĩ ikĩtie ihoya igoti-inĩ rĩa atĩ metĩkĩrio macovu kana manine cira ũcio nja wa igoti na mwena wa thitango makĩrega nginya rĩrĩa akorwo agĩikia application ĩno yake kanĩka rĩake makorwo magĩcũnguria no tareke kwĩrĩa karũgano ke haha kandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ngathĩti ĩno nĩ gĩatũmĩte atĩ mũndũ ũyũ mũborithi ũyũ ndamenyekaga ena mbeca atangĩrethera kũrĩa ciumĩte raugire ngathĩti ĩno rũga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ aikagia onaga mirioni 2 o wiki haya mirioni 2 o wiki mirioni 2 o wiki no ekaga atĩa aithiaga kũrĩa bengi-inĩ ya Equity kũrĩa mwena wa Thika mbeca icio agacikia either na M-Pesa kana ciĩ cash acikia rĩ igacoka ikagayanio akaunti-inĩ ingĩ koguo mũndũ ndũngĩamwenyire akaunti-inĩ ĩyo ciothe ciathiaga akaunti-inĩ ĩmwe no ĩyo rĩ
ni acokire kimenyeka no tareke kwira mundu uri wite kurika riria heanire form yake ya kwanirwo tonga wake mwaka wa 2015 akorirwo akiuga ati mushara wake rothe netere ni ngiri mwana moja ma 29 na ngiri mwana mbere ma 19 allowances agacoka akiuga ati ni akoretwo akiona milioni 4.3 kumania na wendia wake wa ng'ombe iria rithagia kuria kwa kanisa na he mbeca onaga o mweri 120 cia nyumba ya bedroom akoragwo nayo no nyumba ya bedroom akitiri ona tigana ndeto icio no undu uria wa kumakania ni ati miaka yothe yandikitwo ri ta meri tatu akaunti yake mucara uria arihagwo ri ndakoretwo akihutia haya okay we ndeto ya hari ati muheba komo akoretwo kiruta ngiri mbeca maita meritu rimwe akoretwo ngiri 8 ucio ngiri 10 okay no akigwa ndeto yo ri ucio no no akoritiro kro githi na mbere ndio kana ni uronire bara ya mutuga na his ex maruga matire makoro mahikanetia by the way matire legally married no iretu pekee yani long time what friendship ni uri ngwa ndeto tondu arugure siri atire ageru andu are maiki go-ini ri mabati ku revisit maundu ndukanikinya handu uiru yari ya long term friendship yes no by the way wali ukoretwo recognize ati mwekani as long as mukaneti kaida kama milita na tori inywe tamu na family mukaneti dona tire kama tobe tukirio hanini ndigetha tugicoka ri tugiri na gatun ka muthenya wa umuthi akorwo giguceria kurigana uria karakiaria na tugiturikirie uguo na gathiti rucini rwa umuthi tukigiraga na ageni aitu mutikere hau he ageni ndona mwena uria ungi matwetereire yes ndona nene thuri marite indo ciao ndiukania thuri kari ane kana magutira makoro mayo kaha no reke toke twikirie tugucokire getha kaida gatarico Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment.
Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League. Wazito kupambana na KCB. Nani ataibuka na ushindi? Kenya Police dhidi ya serikali. Kogalo kuizima kuendelea ubora wao. Kariobangi Sharks versus Tusker, mechi ya kukata na shoka. Wazito FC versus KCB Friday 5th November at 1 p.m. Kenya Police versus Gor Mahia Saturday 6th November at 1 p.m. Kariobangi Sharks versus Tusker Sunday 7th November 2021 at 1 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Emmaus Affordable Homes and Properties na ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsview Estate Matu kũrĩa 50 by 100 na ciringi 299 na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma tauni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 ya ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Tukishokire mitambo ini murori wa Gikuyu TV tugithie na mbere gukumura mara makire magatheti-ini maitu na kwira uthie na mbere na kwirora Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na uthie na mbere gutwarania kwarania na ithuĩ ari mwana wa page ya Facebook ni Gikuyu TV official. SMS line itu niyo kila screen ya 0748883123 nduko tugikiaraniria makiria tugithie na mbere kurunga iria cikire gatheti-ini rucinĩ rwa muthenya wa umuthi. Yes. Gatheti ino ya Daily Nation thĩinĩ wa page 6 kwĩna arico irakorũkana kama nyawaira nĩ gũkoretwo kĩgweta ũhoro wa wĩgiĩ cancer nĩguo ira nĩ marakorwo magĩthitũrwo hanini akorwo tena marĩrwo mainũke marutĩre mũciĩ thutha kahinda ka thikũ 30 na gũkorwo Kenya Power akorwo arĩa makoragwo kũrĩa gwa surprise andũ ta 59 makorwo mainũke na ya senior staff anyandiki nyagikiro
kihare rogo marakurwo makirwo mainuke muthenya wa ira niguo kuhe gacira uthuthuria na tuthuthuria tu akaida nä twitaga forensic audit å nä thuthuria å rä a å rakinya kå rä a thä inä biå kå rä a thä biå niguo mä taratara ya å gå ri na wendia thä inä wa kambuni ä yo ä korwo ä gä kwo å thuthuria na rå honge rå u rwakorwo rå gä tongorio nä må thuri å kaine ta John Ng'eno marakorwo makärwo mainå ke nä å ndå wa ungumania å rä koretwo wä rå honge-inä rå rwa Kenya Power na rũcio rĩ kana itua rĩrĩ rĩrumanire na task force kana gĩkundi kĩa andũ arĩa makorwo magĩcagũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe Uhuru Kenyatta makorwo magĩthiĩ kũu gũ streamline kana kũrũngania maũndũ na kana kũnina waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rũu na ngũririkanie kĩrĩa thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa kũrĩa gwa Kenya Power nĩ mbei nene ya bills ĩrĩa ũkorwo ũrĩhaga thitima yaku tuge ta 5,000 mweri ũkerwo mbiri yaku yoka 25 atĩ he kũrĩa makoretwo magĩka mahĩtia ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩa kambuni ĩkoragwo ĩkĩgũra mwaki rĩ andũ arĩa mamendagĩria mwaki goro rĩ nĩo makoragwo makĩgũrwo handũ harĩa mamendagĩria mwaki raithi ciũĩkaine mũno ta IPPs ũgagĩkorwo gũkoretwo na maũndũ maingĩ ta rĩu nĩ wĩrĩga gũkorwo hĩndĩ matũndĩ matingĩkĩra thitima tondũ matirĩ na cables matirĩ na transformers ũgacoka ũkaigua mena indo marate tondũ magũrĩre na kĩndũ kĩa gũthĩkire ũcio nĩ waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongoria ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa Kenya Power na thĩinĩ wa kambuni iria iguĩte thĩinĩ wa Kenya cina marĩtwa ndikwenda kũthi gacĩra kau no cina marĩtwa tu familia ũrĩa tuma na kĩmoniko marĩtwa ĩrĩ story for another day. Yes, na agikira gatuni ka muthenya wa umuthiri arakĩrania haha andũ makĩhumbĩrĩte na ibu iria rĩkĩtwo oka ngakĩona andũ ana rĩu matigũkĩriga mũno thĩinĩ rĩu kũrĩa ibu rĩtagwo oka no ũndũ ũrĩa wakũmakania mũno rĩ atĩ thĩinĩ wa ibu rĩrĩ nĩkuo kũraura nja gũtiraura na nĩrĩo mehumbĩrĩte makĩũa kĩrĩa makĩũa mbura no thĩinĩ wa ibu nĩkuo kũraura nja gũtiraura thĩinĩ wa ngathĩti ĩno gatuni ka ngathĩti ya The Nation rĩ andĩkĩtwo voter registration is extended na wakĩoneka kĩrĩ na mũndũ wĩna matonyo marĩa majaji makorwo magĩkĩra na kamũtwe nĩ kanyundo karĩa kao makorwo makĩhũrithia thĩ no ũrĩa wĩ haha IEBC rĩ nĩ mũndũ mũtarũkangĩre rĩ ena slippers na mũbuto nĩ mũtarũkangu biũ slippers itahanaine na mũrorera kĩrorete jaji rĩ igũkua no takũmũria nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga ĩndĩ kamĩko gatuni ka mũthenya wa mũthenya thĩinĩ page 7 ya ngathĩti ĩno rĩ hena mũthenya wa ira nĩ kũrakorwo gũkĩrugũrio rũhonge mũthenya ũngĩ kana nĩ iyo rũhonge rwa kũhũrana na waganu wa kũrĩa mĩtandao-inĩ ũndũ ũmwe na wĩici na maũndũ marĩa mawaganu mothe makorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mĩtandao-inĩ na CS wa Interior nĩwe Matiang'i Fred Matiang'i nĩrakorirwo akiuga thirikari ndĩgakorwo ĩkĩhoria internet thĩinĩ wa hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 akiuga Kenya nĩ democracy nginyanĩru na nĩ magĩtigĩrĩra atĩ Akenya makorwo na wĩyathi wa gũkorwo makĩaranĩria na gũkorwo magĩgĩtua matua mao ũrĩa gwĩbatiĩ na koguo matigakorwo makĩhinyĩrĩria andũ kana matigakorwo makĩhoreria andũ internet no ho magakiuga nĩ magakorwo makĩoya ikinya iritũ mũno kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtambia hate na indo nĩkĩ rũmena na ũndũ ũmwe na mĩtugo ĩngĩ mĩũru ũrĩa mwena wa internet. Wow, na tukithiĩ na mbere nĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo gakĩona kĩũria kĩrĩa ndĩrenda mwĩrori witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ akorwo agĩkĩnjokeria nĩ kĩrĩa akĩũrĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard marakorwo magĩkĩũria atĩrĩrĩ hihi nĩkuo kana maũndũ ma kana mĩtaratara ya kũigana nĩ yoetwo gũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ ithurano cia mwaka wa 2022 nĩ ciakorwo cigĩkwo na thayũ na waragania nĩkĩo ndĩrenda mwĩrori witũ akorwo agĩtũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtwĩra hihi ithurano cia mwaka ũyũ twerekeire rĩ nĩ cigũkorwo meharĩria na
kana thirikari nĩ ĩngĩte hakuhĩ na gũtigĩrĩra atĩ na gũgakorwo na thayũ. Yes, kũrama kĩũkĩnjokire kĩũria kĩu nĩ korwo gĩthoma mĩtambo-inĩ kwa ĩmwe tũthĩtio gũtũrĩkĩrĩirie thĩinĩ wa page 12 thukuru wa MKU Kenya University nĩ yakũrũĩra ĩkĩrugũria Mwakibaki nĩ yakũrĩkĩrugũria nyũmba ya mĩcemanio ya worth milioni 600 nĩguo gũtigĩrĩra na ĩrĩkorwo ĩkĩhost andũ 2,000 na maragĩka ũũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mbeca iria ciumanaga na mĩcemanio na venue cia mĩcemanio bũrũri-inĩ. Wow. Ngoratuĩka atĩrĩrĩ Krakum wa kũrĩa mwena wa Assembly-rĩ aragĩtuĩka akorirwo akĩheo wĩra na njĩra ya nguko. Ĩno nĩ Kenya nĩguo na tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie-rĩ kũrĩa mwena wa Samburu nĩ kũrarĩ na bara ya mathaa 500 gatagatĩ ka itoi iria ciaga ng'ombe na arĩa marakorwo maragĩũkaga kũiywo ng'ombe ici. Bara ĩratigĩrire andũ ta 16 makĩrĩa kuo na bara mathaa 15-rĩ nĩ nene iyo nĩ bara ĩmwe nene mũno. Mĩitũ ĩyo no yakostire kũiya ng'ombe ta 1,000 na mbica ngathĩti gũthikana ngathĩti ĩno mbica ĩrarĩ kũu ndĩrarĩ thaka kũu ithaka-inĩ icio tondũ no igua mĩeri 16 gĩtigĩtwo ti ũndũ mũhũthũ. Ndiramenya gũgwĩkwo atĩa thirikari ĩkorwo ĩkĩndĩrwo na indo ici once and for all tondũ gũtigĩtuĩka mũno makĩria hĩndĩ ciothe twakuhĩrĩria ithurano nĩguo atĩ na andũ ona kũratuĩkire no ũici wa ng'ombe wa rĩu-rĩ ti ũrĩa warĩ wa tene atĩ anake maiyaga ng'ombe mathi mũndũ akagũra kana akĩambia mũciĩ wake yatuĩkire biacara nĩguo thirikari ĩbatiĩ kũmenya ng'ombe icio igũithiaga kũ na nĩ magunĩka tũtige kũhũra aya mena mĩcinga kũrĩa mangĩaga thoko-rĩ tũringe ing'ang'i ci igũrũ-rĩ waganu no wathira. Ũndũ ũngĩ ndĩrakorwo ngĩkĩrora-rĩ tũgĩrĩkĩrĩria-rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ anake arĩa erĩ a kũrĩa Kĩenjũgũma nĩ ũhoro wakoretwo ũgĩtamba mũno ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na maabitha a borithi arĩa mekũĩrwo nĩo makoretwo magĩkuruhana na ikuũ cia anake aya-rĩ makorirwo makĩrekererio na bail ya ciringi 300 o mũndũ agĩe cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere na gũcirwo. Yes. Na by the way ndikire handũ ituai no ndiũ kana mũndũ ũngĩ wa ũragani mũndũ ũtarĩ na mbeca wa ũthitangĩrwo ũragani-rĩ no akorwo akĩrekererio na mbeca nyingĩ ũguo na twacoka twamenya aya nĩ andũ me rũhonge-inĩ rwa borithi andũ mena uge mũnene andũ mangĩhota gũkorwo magĩka waganu menja na rĩmwe magoti ta mareciria magĩka maũndũ marĩa mareka. Anyway tukuga rĩmwe tugaga atĩrĩrĩ ndikĩũhĩgĩrĩire maũndũ makĩgiĩ watho-ĩ koguo kĩigua ũguo marakorwo magĩkiuga tondũ tũgĩkiuga atĩ ana nĩmo itua nĩ rĩragĩtuirwo. Yes. Anyway ingĩrakaria mũndũ tũtige na ndeto icio-rĩ. Yes, niĩ ndigũkĩra kanyarĩro ndĩrakorwo ngĩtigĩrĩra na thutha no ũragĩtuĩka mũthenya mwendwa-rĩ nĩagĩrĩire gũkorwo gĩkinyia kũrĩa mwena wa Senate nĩgetha akorwo agĩkora kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrwo kũrĩa mwena wa Senate ĩrĩa ĩkaga grilling na tũrakĩmwethera ũmũthĩ gũkorwo agĩkĩũrio ciũria cigana na nyingĩ mũno makĩria kumana na rũhonge rwake na tũgĩeterera kuona ũrĩa gũgũgĩthiĩ na mbere. Yes. Gathĩti no kĩrĩ na atumia makoretwo makĩyumĩria gũthondeka makara marĩa twĩtaga briquettes na ndiũka nĩ wega wa makara maya na ũrĩa ũthondeki wao mũthia na mbere. Nĩ ndekĩte ndaficite mũtumia mwaka-inĩ wa 2019 na nĩ ngũmwetha by the way nĩ mũtumia wĩna ngerenwa nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa akũnũcambaga environment na njĩra ya gũthondeka briquettes akoragwo haha mwena wa Njirũ harĩa ngĩgĩkĩrĩ nao tũkũmwetha by the way akorwo oke haha tũkorwo tũgĩthomithia mwĩroreri mũno makĩria kwa ya maũndũ marĩa matarĩ wĩra njĩra ĩmwe njega mũno no mũrathi na mũgĩtwĩra economic models trickle down na sijui kana nĩ bottoms up. Ndeto icio nĩ by the way nĩonire kamũkawa garetwo bottom up hotel. Sawa ũru nĩ mũkĩrere exam icio. Yes. Nĩ tũkwenda mũthenya ũmwe Kamau akorwo tũrĩthomithagia ayuthi na atumia na andũ arĩa mena mawathe imenya athuri ona athuri no tũmathomithĩria hau na anake
njira iria ciĩkuo mũndũ angĩkorwo akĩandĩka nacio na capital nini mũno kana ona hatarĩ capital nĩguo yes niyo kana tikire no ndoki ndakorwo gĩthikĩrĩria magatheti-inĩ na ina bila gũtwarĩkĩra kũrĩ mwena wa page yetu ya Facebook ni Gikuyu TV official SMS line 80748833123 ngoro kithoma ndũmĩrĩri yaku mũkome mũtambo-inĩ ndũkanyegere nĩ mũtambo tũcokereria na mũgeni witũ kana ageni aitũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ getha makorwo magĩtũtarĩria marĩa kana tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria marĩa tũkĩbangĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya Ngai agĩtũrathime nĩ ũndũ wa sorry nĩ gũkweka no nĩ kaũndũ ndona haha ngathĩti-inĩ tũrĩa Mũrang'a na tũrĩa ahũria biacara na kuma next week Akenya mahota kũremwo nĩ gũkorwo makĩ-export makorobia mao na gwĩna makorobia maingĩ nĩwe makoragwo gĩkũ Mũrang'a na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩgetha makorobia matakũrĩte wega matakinyanĩirie ikĩro haya nĩ tama na he mĩthemba ĩrĩ ya makorobia ĩkoretwo ĩkĩrwo matigũthiĩ na mbere gũtwarwo na nja okorwo matigwĩtĩkĩra makorobia makũre mabatiĩ rĩu nĩ ikorobia rĩũkaine mũno nĩ kũrakũra gũtũ wega na buothe makorwo kuma November 15 tiga makorobia marĩa makũrũ okorwo rĩtua makorobia matarĩ makũrũ ndũkũhota gũkorwo ũkĩtwara makorobia mau na nja rĩu nĩ ũndũ ũgĩkorwo wĩgũthainĩra mũno kwĩarĩmia makorobia mũno makĩria na gũtuĩka nĩ ngavana witũ wa kũrĩa Mũrang'a nĩ akoretwo akĩarĩma makorobia koguo na kuma rĩrĩa mahire ithaa rĩrĩ ingĩ nĩ maragetha makorobia mau ithe njugaga okorwo he mũndũ wa models njega cia economic nĩ ngavana wa Mũrang'a tondũ nĩ atigagĩrĩra kana nĩ atigĩrĩire atĩ kũrĩa maũndũ marĩa mahutia mwananchi wa kawaida kũrĩa athĩri by the way nĩ kũmekĩra mbeca nyũkũ ndĩna atarekete kaũndũ ka mũico kwenda atũrore ngathĩti-inĩ ĩno rĩ nĩ akaũndũ njĩra kũhutia haha ĩrĩa ndekaga thũgũrĩ nĩ wendia wa kambuni ya kũrĩa ya ũkinyanĩria ya kũrĩa Uganda ĩtagwo MTN Uganda na nĩ yakorirwo ĩkĩheo go ahead kana yakorirwo ĩkĩheo rũtha nĩ Capital Markets Authority ya Kenya gũkorwo makĩendia ĩtagwo IPO kana initial public offer na nĩ marakorwo makĩheana IPO yao rĩ nĩ ya bilioni 28 mbeca gũkũ bũrũri-inĩ na share ĩmwe ya MTN yakorwo ĩkiuma ciringi 6.3 shillings and 3 cents na Akenya rĩ nĩ makoretwo makĩheo incentive he mbeca iria wagũra rĩ wakorwo ũkĩheo kĩongerero ingĩ tũrĩa biacara no nginya kĩakĩgwe thandĩtũ ĩyo na ĩkĩrĩ thĩinĩ wa page 31 ya ngathĩti na thĩinĩ maũndũ makĩgiĩ thũgũrĩ rĩ matirĩ marakũra mũno matingĩnjũra mũno he kaũndũ ũgũrĩte tondũ uga tũhinge rĩ he kaũndũ ũkwĩrĩte nĩ tũkũbuthia nĩwona karatathi gaka nĩ itangathagwo rĩa Naivas na he ũndũ karauga atĩrĩrĩ haha mũico-inĩ andũ mũthĩ nĩ Friday na he kĩndũ kĩũkĩre ta Jemithoni mbei yayo nĩ ngũ kuma 2,800 wa mbeca nginya 1,389 he Valentines ona nĩ kĩgwĩte kuma 2,237 ona nginya 1,389 kwarageria andũ arĩa macanyuaga tũbia na ndĩ mũthenya nĩ Friday nĩ kĩgwĩte mwaria na Bwana Kimani rĩ he handũ mũkuonana rĩu ndikĩũĩ kana nĩho mũgĩbanga tondũ mwakĩgũithĩrio ndũĩ nĩ wa thũgũrĩ na no igua mũndũ mũme thũgũrĩ-inĩ koguo angĩnjaragia rĩ ndeto ndĩngĩthũka mũrori wa Gikuyu TV tũbĩtukundĩtũ maĩndĩkaga rĩu tũgĩcokereria mĩtambo-inĩ tũcokererie na ageni aitũ arĩa tũmarakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa studio gakinyange maraya tũracokereria twĩna John Maina na mũthuri ũgĩũĩkaine ta Sam maũkorwo tũgĩcokereria tũkorwo no haha tũkorwo tũkĩenda ndĩro ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ ĩyo thank you very much. Gikuyu TV, Mũrori wa Mũgikuyu.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League. Wazito kupambana na KCB. Nani ataibuka na ushindi? Kenya Police dhidi ya Sirkali. Kogalo kuizima kuendelea ubora wao. Kariobangi Sharks versus Tusker, mechi ya kukata na shoka. Wazito FC versus KCB Friday 5th November at 1 p.m. Kenya Police versus Gor Mahia Saturday 6th November at 1 p.m. Kariobangi Sharks versus Tusker Sunday 7th November 2021 at 1 p.m. StarTimes. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722-364-875, 0722-364-875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench
your thirst. Emmaus Affordable Homes and Properties na ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsview Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299 na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma tauni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University 50 by 100 nĩ ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit icio ingĩ ũkarĩha kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor room number 44. Kwa uhoro makeria tuhorere thimu ukihĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League. Wazito kupambana na KCB. Nani ataibuka na ushindi? Kenya Police dhidi ya Sirkali. Kogalo kuizima kuendelea ubora wao. Kariobangi Sharks versus Tusker, mechi ya kukata na shoka. Wazito FC versus KCB Friday 5th November at 1 p.m. Kenya Police versus Gor Mahia Saturday 6th November at 1 p.m. Kariobangi Sharks versus Tusker Sunday 7th November 2021 at 1 p.m. StarTimes. Enjoy digital life.
Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Emmaus Affordable Homes and Properties na ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsview Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299 na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma tauni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University. 50 by 100 nĩ ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma o ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor, room number 44. Kwa uhoro makeria tuhorere thimu ukihĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project. Your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes.
There is much learning with educative shows on Star Times Kids Content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League. Wazito kupambana na KCB. Nani ataibuka na ushindi? Kenya Police dhidi ya Sirkari. Kogalo kuizima kuendelea ubora wao. Kariobangi Sharks versus Tusker, mechi ya kukata na shoka. Wazito FC versus Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. ya mitambo ino mwirori wa Gikuyu TV Ruciini rwa muthenya wa umuthigeti na mbego kuririkania kuro kitengera hari mwana wa Facebook page tunayo Gikuyu TV official ro gitwandikira hawe ndoko tugithoma ndumiriri yako imwe kwa imwe mitambo ine atukimenye wani wa kuyu kido liko kuligana mundu meto ko tukene no likane nguririe kiuria kana hihi we ni urona kana ro na furita wa kinya twi haririe gi security ha kuigana kwi thini wa ino ni ria tweregerecia mwaka wa 2022 kuro gitwandikira hawe ngoro githoma ndumiriri yako ni ukimugezo kama wa mwaki na ninge to Mwangi Munuku yes na tukina mugeni toko tukinyita mugeni mwenya wa umuthi na toko tukinyita mugeni mwenya wa umuthi ndaka kuma wa Ethiopia gurado wa mwana ngari ko ko yaciarirwo na toko kiri hari kiambe atugeithie tukimenyane gitura go miteko kuma hau ri turoga ni politics 101 kana ni 101 yes tukorora bururi uria wigarire kiuteti wiki yo muthenya wetano kedige ndito nyingi muthuri yes kwana ndia uthina kauru hamare to jitago Sami Jogona yes nyumite na ikuru ni mucie no wikara wiru yes ando diaspora no ndio yule mkira wa Mount Kenya no ni mwili autotizera ukimanua kujingire autotizera ona ukore kwenye metale kwa bahati kuna kukumetia nduria bata yes nijue athuri igire cietagwo John na nijue igitagwo Kamau Munyua one nijue igitagwo Njoroge to mitaba boshi yes ni athuri abatana ni muthuri uthondekaga machine na kucia ng'ombe na muthuri ungi mukwira tona thi muno mwonjorithie muno by the way yes ya thondeka indo cia ng'ombe muno cio koguo muno cio muthitu twarite undu twamutuma muturugamire muno cio twarite mwana undu muru mwana ndo Kamau mwana ngao ri ni reito kari ko tora economy yake acio twamaire kamwe kau yes tukaite meraini no ri bururi ndungithio acha kutiro ndo leo makagia ni atirire ukirora mabiacara maingire magithundurwo ri ni mara mumite kuri account ya Naikuru ukirora tande kuruta Naivas ni tio kuria ndo ria fanire ti ndo kuma be ni ndo moranga mathire kuma kiambiriria ukene thitu kiritu indo na tina arona acio na arata kugire ari ajwe ya kure ene mathondeka Kenya magaka kaundu gakire kaheu rero wabiko wabie kuweta waro wa mungu ni kubaije tigana kinya na ndahi na Ikuru ni akorwo kiritu kigeta city ni agazeti yes already ni hatukieta city na kwena mifango ire ndere ya kumefanya ituike city yes town ni tu city ni gweka atia ito ni yakinya ni hivyo na tuliwa uri tukeri horo ikiro ni mwaka gari kuya county yo ni njira ko wale gari itari haha ari taru muthenya wa ruciuri nituga muguga gukiri mukenya tari side hustle ndigagira mukenya agira manera thama na njira ria njega ugo ndi mangamaya na ni njira kuruta mundu monara ya Kilimani katimure Harunda na gerina hau kiapa tugura Kilimani haria
stage ya mazoea tu wale. Yeah. Hiyo ndio kwa stage by the way. Hiyo ndio thugire tuke stage. Hiyo ndio kwa stage. Hiyo ndio tuta stage. Ano watire kioro. Kana kana ni. Nema. Na atire ginya sheets. Atire shiru cia gutigirira kuria muthia agikara kana ona tugicara tugiathio. Sajira atire tondu wa Naikuru. Tukari horo ta tondu cio wale akino no takiwe. Urigicirio ndio. Ni ukona atongoria magituma kama mamwe ukoragwo mai constant a Kenya na watigirira tena twitwa taru ya kuruta stage kuria town thini mbere first of all kiambe uyake haro ne tugene ma Kenya junior facility hanini no ni ngerora uria endaga gwika undu ucio ni kugeria ageragia kana hoteke kuhutiko agianjira ate kwanjia gwakana guku atabire kugeria kana andu no metekire gwiciria ni mibango ire aya ndaite kiria guthii igucoka gutake chance ginyigara kithirikari tukoragwo na tiraendea handu hothe kebe kwire form ire tuka yakwa pioneer kiria ni a lot of politicians ikoragwo ni try and error no ginya kwanza wambe rore andu wambe ogerie kuone andu aya ni magwitikira horo uyu no tondu metikirite horo uyu ucio no mbango ire gutuika thinabe ni kiuka ni makoro magithondekerwo stage utije go ni bati gukoro githondeko tondu kwenye stage tari kioro tu ni kiu kia mbere bati gukoro githine na tarudi miaka yo ile tukoretwo na covid ni kwa bati gukoro gikiro ginya kuruga uthambirio muko kuigithio okorwo ni kioro kuruga uthambirio muko ni gukuri na kuria tondu ndi ngira thini wega no ni ukuigwa tondu ni tuthia andike mono tuthia tukiaragagia na no kuigwa na maraita na ndo tweo you know by the way Kamau uteti wiki no koretwo shashite gurto na maundu maingi muno makigi uteti maria maragithii na mbere kwigariura tukibina uteti wa kwema kia UDA na tukibiri hara iguru ni ngira UDA ni ambi kugia na miri ni atherema ni ambi agutamba guku bururi-ini risi kuhi ni tuwa icira gituika ni micemanio igana ria 35 ndego kurikiri mugeni witu rucini muthenya atiriri hi UDA ni mambi hinya tene na gora gitu hemo ri waririe gwatiri maya kuhuma tene wi we ni ona tai mambi ni kanini kega iyi we ni ona tai makia bidi ihenya riri tene ni hakwa no njuge uma ati UDA haria majiri ihenya riao majiri ihenya ritajitio kugo kuhoma kuri ho na kindu kiria yothe mekite o form yo to ugo ngine orona ngine ya iguru agitumira tha ici ni o form ya try and error iyo no yageria kwa apply na arajiri ihenya kina ritajitio haria tugaga atiriri ni mundu muthie dance mundu yari ko dance na ngina platform de ya diratuka ya gutika open dirajia rwimbo na mundu yari gwika kirire roka hinguru we mundu ucio no kuno gakanoga na uri tuwega ndungithara umuruta baba haria kinyite mundu ucio anjirie politics tene no ngera ngina consecutive kiria sequence itago sequence ya kura ciake urore cia 27 ucokera cia 2 kiria cia 2 ukirora cia 2 kiria cikoragwo ciki ni kwa accumulate speaker cia kwa accumulate mundu ucio ndiretere ati kura ciake cithie na thi asa reke twarie uma na reke twarie ta nyumba haria tukinyite to tuthingituika andu akuhithaga tuya gutwahitha mitwe thiini wa muthanga ati twitu atiriri ati haria baba akinyite ati hau ndangiri handu hangi ni makura ni maundu matanjiti na mibango iri ho na haria hakinyite ati aratuika wa kuhurwo support nyane ya ikuyu ucio ni undu munene no ucio ni undu uria ugutuika wa kuhoria tutatu twanjiri gwakana tene yes au no ni ambia na kie mwetire muno iria yataka kiroko kia muthenya wa umuthi na kira muthenya wa umuthi ni fa extinguisher ni twambia hega na kiuria kingi atiriri na mundu waku kiuga atiriri Raila ni mukuru na ni arathi uguo kona we ona twiriro umuthi uri irucio kariganirwaga ni aratwiririe uguo na ndikikana tukiuge mukenya wake ina ni arori hi ni mani twagirwo uguo tukihereira kura na tumia kore tugithiage niguo ucukanie cithi cieri heko riboko kaini ndotiriri na ni gwetha ni gatibiti ni gatene ati uranyira ndi mukuru kurite kikurimira ndukanyite mutheno ni mara kutukirwo no ndigwiciria Joe Biden na akorwo na miaka 70 na ndigwiciria America ndikuwa tukiciragia no ndigwiciria America na Americans ni akigu magithura mundu na miaka 70
fit tondå kä må renda gå thondeka capacity ya kidini atä må ndå akorwo nä kwaga na ngoria atä rä rä tåmire kwä Obama tå gä thiä kwä Donald Trump renda kuga andå Amerika nä akä mathurä te andå acio erä marä akå rå nä guo twä re Baba nä må kå rå tacokerie kä rä kå tuga atä acio marauga å guo rä nä kå rä a mararakuga Kenya na å ritå kana nä atä nä reke njuge atä rä rä o rä a twä ragwo nä kä nä må thå ngå age is gold mä aka nä thabu harä a tå kinyä te å ngä ra må ndå othe må kå rå må ndå cio na experience nena å gä rä u å ngä uga atä no må ndå atä wa kå iga Baba platform-inä ĩmwe na mwanake reke twaragie å ma må ndå nä anjä tie maå ndå maingä nä agereire maå ndå maingä experience enayo må ndå ona tuä ka nginya prime minister experience enayo reke tũtige gũtuĩka kũhenia andũ aitũ atĩ kũmera atĩrĩrĩ atĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ nĩ mĩaka ĩrĩ ũcio no ũguo no support no ga Biden nĩ mĩaka ĩrĩ kũragio akiuga atĩ mũthenya nĩ agĩkũrire reke ngwĩre ũma Baba harĩa akinyĩte it is advantageous to Gikuyu harĩa akinyĩte mũndũ ũcio nĩ egũka na akuga nĩ egũcabu tamu ĩmwe ona ndarenda tamu igĩrĩ araugire enda tamu wĩra manene agĩtikĩra gũcabu ĩmwe nĩ ndĩ na ma na akĩenda ingĩ ithatũ nĩ ndĩ na ma harĩa Baba akinyĩte nĩ signature marekĩra na Uhuru na Uhuru ndagĩtuĩka atĩ mũndũ wa kwendia rũrĩrĩ o ũguo haha nĩ signature ĩrekĩrwo nĩ coalition yoka gũthondekwo ya Jubilee na kĩrĩa haha nĩ marathondeka mauge atĩrĩrĩ wendie tamu ĩmwe na nĩkĩo ona nginya Uhuru atĩra ũkigwo nĩ yahũrĩra thimũ nĩ yahũrĩra aũka thimũ ndĩramahũrĩra nĩ ũndũ ũngĩ aramera atĩ mũndũ arenda gũthimwo ũkĩria tamu ĩmwe tũcokanĩre tũũrie atĩrĩrĩ ĩgũgathiĩ atĩ ona no ndoria Gĩkũyũ atĩrĩ ngamera atĩrĩrĩ mũndũ tondũ nĩ ya tamu ĩmwe no rĩo gĩ tũtiũĩ tũtikĩmũhe ĩno ĩmwe tuone harĩa game yake kinyĩte tuona game yake igũrũ ĩ hau nĩ tũkorwo twĩbangĩte na njoke gũcokererio hau hakĩrĩ maũndũ makĩgiĩ tamu ĩmwe na kuga Baba nĩ mũkũrũ na akĩrĩ na experience korwo hihi kĩũria na thikũ kĩingĩrĩra mũno makĩria korwo kĩũria hihi nĩ akoretwo kuo thirikari-inĩ gwa kahinda kanene mũno tondũ ũngĩrora niĩ ingĩciarwo rĩ ndakora Baba arĩ o kuo akoretwo thirikari-inĩ kana ndwĩhethirie gũkorwo wĩ thirikari-inĩ na gũkorwo system-inĩ maũndũ maya merĩ rĩ mathiĩga hamwe me mothe ũkorwo wĩ system-inĩ rĩ nĩ ta wĩ thirikari-inĩ na ũkorwo wĩ thirikari-inĩ rĩ ũrĩ system-inĩ bado ũkorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũguo atĩ rĩngĩ atakĩrĩka aroka gũgĩkĩra Kenya kana rĩngĩ nĩ twetereire ũndũ mwerũ agũkorwo agĩka na akĩheo rita rĩrĩa wathetwo niĩ rĩ ũroko kĩ andũ rĩngĩ nĩ njemanagia na andũ maranjĩra atĩrĩrĩ aca tweherie andũ acio othe biũ tũgĩkĩre andũ angĩ erũ hihi nĩ ũkorwo nĩ kĩarĩra gwĩka atakĩte hĩndĩ ĩyo obvious tugaga maũndũ matuĩkaga ma gũcenjia with time ũrĩa time ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na tũthianagia na mahinda Baba already nĩ aranjĩrĩ kuga maũndũ marĩa agũtuĩka agwĩkĩra Kenya maũndũ mau ga gwĩkĩra Kenya ti mũndũ twĩtaga manifesto na manifesto o mũndũ wothe ena manifesto yake kuguo na tũkiuga ya UDA ĩgĩũka manifesto ĩyo nĩ manifesto yao na marauga magũka continue manifesto ĩrĩa ya Jubilee tanahingia othe ĩyo nĩ manifesto yao ĩno Baba aroka nayo no manifesto na wega wa gũka na manifesto ĩkorwo nĩ ya kũheana platform kana direction upon which andũ moingĩra leadership-inĩ mageka kuo kũmaanisha ũyũ na manifesto yake na ũyũ ũngĩ na manifesto yake rĩu nĩwe haku wĩ ta Mũgĩkũyũ kana we wĩ ta mũndũ Mũkenya wĩũrie atĩrĩrĩ ini yao iratuĩka ya gũgũbĩva we mwenyewe yes nĩ andũ maheana manifesto tondũ tugaga thaingĩ ona gatagwo nĩ ta karata andũ marageria gũthaka na hakiri ciana no gagĩtuĩka nĩ karata gweta wĩũrie atĩrĩrĩ o ũguo tũrĩa atuĩkire wa kuga in which hand are you safe ĩyo kĩu nĩkĩo wagire kwĩũria haha hena mũndũ ti Ruto haha hena mũndũ ti Baba ta wĩũrie atĩrĩrĩ no hena probability igũrũ mũno atĩ nĩ akandariba maũndũ maya nĩ twarie marĩa twekĩte atĩ tũtigatuĩre agũkinya mũno harĩa twatuĩkĩte akwĩrĩrwo tũkĩheo atĩ stadium a couple of months yes mũndũ ũcio ndanderibarie na his platform yarĩ kũderiva ona akiuga mau mothe augaga eta deputy president kuguo nĩ arĩ no oma maũndũ mothe makahinga matiratuĩkaga ma kũhinga nĩ aratuĩkaga promise mangĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ job iria mwapromisirwo that is tũrĩndatie mũkĩrwo within a year mũrĩonaga job that is 1 million gũtuĩkĩre kĩa nderiva ĩrwo ĩtuguo kuguo that is a failure ĩtuguo
haya kugo already ucio a failure etugo reke tumuhe that is platform ya failure because already if dana deliver kile atwirire ucio failure nu reke tobe tugeri hangi ogo tugaga atiriri ni trial and error ndina ruta wira goko na niki kikimurenda kuigira na goko ngi utaraingira ri muri acio ri watara ni trial and error turogo gutina ruta wira tukigeria mweno na ni kigira gituma mwae gwiciria atiriri andu akugeria haha tugeria haha ri tuigiri uyu kimwero uyu wana kuro thirikari-ini tutionire uri ekire uyu gena kuro thirikari-ini tutionire uri ekire tugire he mundu tare wakorwo ho ri agitwirite ukorwo kijo kire kirie na kiki kunyitithania haha na watu rohoro wa practicality no ri maratwirira gukorwo magika ngiri thathatu he mundu utakiri na kare mundu tare na wira cigukorwo cikiuma kono cia kuro itiraigana korwo gitania icio gici okay kembere ni kiworia woria uhoro wa kiria baba atiri ana ona kenya ferire baba ndari atuika kiria ndari ingira thirikari prime minister gutiro ndu era na ile prime minister aigiriti hau thutha maundu ma matukire ma gwikika kuguo ayakigira na igirita ati na manifesto tinyaga tuka wa kama his mandate yahetwo ndari na capability ya ku deliver to ndaigirio president na yekire arwagira 207 kari kiria president kuguo kiu ni kiundu ni undu umwe tuthie kiria kiagithatatu githatatu ntoria atiriri mbere story wo ciuraga kiria ciuraga 2 billion o muthenya haya 2 billion icio best ogihora mathabu he mwakari ciroka almost bilioni 700 haya tungithinga marima maya maungumania hau no bururi mwenyewe ona hare tukinyite ona kire mundu agire kururia we wita muikuyu kiru kira wire kuria ni atiriri mundu uyu no roka gukwira ati ni akaderiva maya ena capability cia kuona na ungumania tondu ungumania ni gurani na bururi hare tukinyite na tutige kwaria kiria maheni ungumania gurani na bururi uyu na capability cia kurineriva kila kindu na we manifesto reke kwire ma diria baba marekiria manyitana na gibaki makihora kiria kura cia tu magetha kura cia tu arocio kila mundu augire maheni ati tugikuona primary education maugire thirikari ndina capability yo kuguo ni kindu tigeria mundu wagira tu na tuhota guteithika hau na arauga ati ngira to mundu arauga kiria pa homestead ndu kumanisha kanyumba kan muci ni uri ya kugira tu na ni aria mende ona tukitara homestead cigioka kiria cigioka tugecio milioni igiri milioni cigiri turatara andu aria methe biu na ndarahenanirie ati andu aria mekire meha gatagati-ini muture wa gatagati arahenanirie aria mekuria thi tondu kuria thi kuma kwina maundu maingi moneka andu aria mekuria thi nio mahinyirikaga muno andu acio ni andu aria mundu thi arokaga kiria arokaga kundu mucara wake ngina wi thi wa ciringi 100 o muthenya acio ni andu aria baba arauga kuhutiri maica mao kuguo ni tutige kuhenia tu maundu ndugikika ni tuturaite education tia kigerie ni ndia twikira wikika tukigeria no ngoda gukuria wa mrengo kuna ndi gukuri kile ni gukuria tukigeria no he undu makoro mukiaririria tamana ndi ho wa economic models iria turerego na he mundu rakuga kigira atiri menya wa ira ati he mundu ni tamuhujia kure ndaho no kali no ita muhujia kure ndaho no kali garwikiro arakoragwo akihana mwana ucio kuringana na mundu thirikari-ini ena uhoti wa gwika maundu maria arakwirira no arakora ni ageka no weke igana tikwa tugira directio muno tondu iyo twari na kana gukumita ndo ni twana muthigo wa mukiri akikorwo agi post kaundu ngi muno no ira raumira ena confidence ena ginya biashara yake kirite muno anyway kwenda tuthire na njira ya ndiri uyu ni atwirira he mwa atwirira bottom up na njugire thina no ngereresa hau hau ngina kiruga ni trickle down hau ngina ke ndere arabira wega economic model yake wega no tara tajiri yetiri haha twina mundu utagadite nyarenda giti kuma 20 by the way maturi toro kwa 2013 magi tuno ni maturi 2020 no madi na mbere no ru hai mundu kore twika kambini miaka ina turete betano na hoge atari uratangatha ndio binga uratangatha ne diaro ina giti tofauti ya ndo eri in terms of ya uria
marakuga ndeto ĩno yothe ya ĩgĩrĩgũrano nĩ okay nĩ tuge atĩrĩrĩ ici economic model icio hoi nĩ tuge ta formula ĩrĩa mũndũ arakiuga nĩ agũgĩtũmĩra neno ĩrahutĩria tũngĩhutĩria ĩno kĩrĩa ĩretwo bottom up economy ona ũngĩhutĩria ũigue maũndũ ma kĩrĩa ma bottom up mau mothe no mo marahutio nĩ baba na akiuga ũhoro wa 6k is no more iyo yothe no economic ya mũndũ ageria gũka nayo kuona ũrĩa akahambia maica ma mũndũ ũyũ wĩ thĩ like twarie matuge atĩrĩrĩ ĩno ĩrerwo bottom up ona kaba mũndũ ũrauga atĩ 6k mũndũ ũcio nĩ arakwĩra fact no mũndũ ũrakwĩra atĩ maũndũ maya makire ma economic model kĩndũ kĩrĩa ahutĩrĩria hau no maũndũ makire ma roni na ahutĩrĩria maũndũ ma roni kũmaanisha sako ciothe no cigathiĩ thĩ au nĩ twarie ma mũtongoria wa DP nĩ akaheana nĩ akũiga kando bilioni igana rĩmwe cia kũhe SACCOs kana cia gũkombithio andũ aya mena biacara nini gũkorwo makĩũkĩria bas andũ acio mauga bottom up gũtirĩ kĩndũ ta bottom up reke twarie ma mbeca ciothe cikauma igũrũ koguo no trickle down tondũ zingiuga atĩ mbeca atĩrĩrĩ tĩcirutagwo na thikũ cikambatia kũrĩ igũrũ ciothe cikauma kũrĩ koguo gũtirĩ kĩndũ ta arĩa tũkũrenda gũkũria economy ya gũkũ thĩ andũ matoka gũkũ thĩ matoka gũkũ thĩ matoka na mbeca irĩkũ tondũ mbeca icio maratwara kĩrĩ-inĩ koguo no cirauma kũrĩ igũrũ koguo no trickle down tondũ ĩrauma kũrĩ igũrũ ĩgĩikũrũka kũrĩa thĩ koguo nĩ tũthiĩ kũhenio atĩ maũndũ kwĩna maũndũ ma bottom up bottom up nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kuga mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa atĩ ambate kũrĩa koguo nĩ tarambata na mbeca ciake ona thaa ici thirikari ya operate ũguo no nginya mbeca ciume kũrĩa igũrũ ciũke cikinye ũrĩa wĩ thĩ na hau ũtarĩ ona tukiuga maũndũ ma bottom up no kũrehe gaps ingĩ cia gwĩka atĩ cia gũkumania tondũ mbeca cigakinyagĩra ũrĩa wĩ thĩ cikĩgerera yes ukigwicira mwakire na ni ngwirora makiria urana nikingira gituka turuni gaka ka utongoria wa bururi tore mwakiriria bottom up trickle down ri nyingi mite circular economic mukiria ya kwikoro isakura mirigora sio maigoro ri igacoka iguru usigiruruka ni ndari uri wabe uthi kuria kinyona umoreka ni magu gaturwa ndio mũndũ bageria na tukeri horo wa gwetha iturwa ri happy iriga gũkorwo ĩkĩgũithio ĩgiĩ mbeca iria ateti mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa campaigns ndikona we nĩ wanyitanaga mbaru kana ũkaregana na idea ĩyo atĩ he kĩwatho kĩrĩa gĩtikũringana gĩtĩ kĩrĩa arenda rĩhe ndio tũbatiĩ nĩ gũkĩria nĩguo tũtigĩrĩre nĩ twahe atongoria kana mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa ũtongoria o level yothe aretha either nĩ MCA, MP, women led governor kana president tũmahe a level playing field ũrĩa njugire nĩ tũtingĩhitha ciongo citũ kũrĩa thĩ na twĩtie gũkũ igũrũ maũndũ mothe me neutral ũrĩa mahiana reke twĩre mũkĩria mũthikĩria kũrĩa guothe arĩ nĩ atĩ ĩno maũndũ ma kuga atĩ tũthimĩre atĩ politician itĩ mbeca iria marĩhũthagĩra ũcio nĩ ũndũ ũtangĩkĩka ndũngĩhota gũthimĩra mũndũ mbeca iria akũheana mũndũ ũyũ nĩ leader no takũbatiĩ yes nĩ gũbatiĩ niĩ hakũhenye no njuge nĩ gũbatiĩ no reke ngwĩre ĩyo nĩ kĩndũ gĩtangĩka ũndũ gĩtingĩwaki tondũ harĩa tũkinyĩte Kenya kwanza Kenya ona andũ arĩa maugaga magĩbuatana handouti no nginya ciruta wĩra na mũndũ ũcio ndũngiuga gũka kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mbeca cia atĩ niĩ ndĩ ta politician atĩ mbeca ciakwa cienyeire ciĩ mũhuko-inĩ nĩ ũkoragwo wacirora ũyũraga kũ na mbeca icio ona tio manengeranaga makorwo kũrĩa na andũ na distributor arĩa mathiaga nĩo akũnengerana kũrĩa thĩ ũtio manengeranaga mbeca ici cinengeranagwo na ici iguaga atĩrĩrĩ nĩ auga atĩrĩrĩ ke haha ndute mbeca ici ndũngĩhota gũbangĩra mũndũ no ũhote gũbangĩra mũndũ mbeca iria cirĩ akaunti-inĩ andũ ona iguire makiuga mahitha mbeca ona matitwara mbeca ciao kĩrĩa matitwara mbeca ciao bengi ũguo kũmathimĩra kwa mbeca ingĩ ta ici yes model ĩyo nĩ njega na no ndĩmĩsupport no kũmĩsupport ndĩngĩruta Kenya wĩra yes tondũ mbeca andũ makĩithaga mateci-inĩ maugire gĩcugĩrĩra maũndũ mau tũgũtũgera hanini maũndũ makĩgiĩ ma ũtongoria na model cia ũtongoria nyamũ gũcoka harĩa gĩtina-inĩ gĩa kĩrĩa gĩgatũma othe economic model circular merry-go round up na down kĩrĩa gĩgatũma makorwo makĩingĩra hau nĩ ũndũ wĩgiĩ ũikia wa kura na woi wa kura ũguhe rũgatũma kũrekete hanini yũrie kũgerithia atĩrĩrĩ tũtanoma gũkorwo wa mbeca kwarĩ na harambĩ kũrĩ mwena wa Gatanga
DP ni to ne waki ndo ni mwe na urenda kama na kule waka magumanga ni ndio yuko kanga tare lakini kidogo exactly ndio kwenda sio kama gikiro kia mumeru terere kutana kitikira na kiori kaya uri ukupati ko ati we to ni kama na ukati kutambe sisi hagao ngani wewe haulia tena reke tutige gutida kuiwa hakiri na njira o mukeya kuri uguothe uri tia kuiwa hakiri ni andu aya mundu uyu wakwira ati kiama gitu ni kiama kia mama mboga akakuwa ni kia ando aboda boda reke tuge atiri kugo ni kumaanisha ni ndita gavana agenda kurugama ndiagire kuruta 40 nigo kinya kau nikio gikiro giakwa gukinya ni seneta mugimo urero uguo kiu nikio gikiro giake na awite yakwa na tia cia cia mbeca cio ndungi ndukariganirwo cia cia fea awite andu areko mahingiri fota cia fea no mundu uyu gokira kiuga ati rasta ngiri fota ti cia gavana kuo niko mali thatu gieko henagia ati kiama kiake UDA ati ni kiama giake kia mama mboga turu mama mboga mwenyewe uyu ni seneta arafonda foto nero kare rasta mbeca icio ona kwa njo kinya rutaga reke twarima haria rutaga jokesi hatiagire gukorwo cikirutwo ni mundu wothe rugate aragama na kiama mboga kiama mboga na gya body sigana agire kurugama nacio ona angiruta ngiri 5 ciagire korwo ni cietekirwo ona kwa ni gawa twa ni mama mboga icio cio arafondaga yes ugu mutoga ndiro yake ha mama mboga ri rio na ona thukiri ni gikoraga heno uri ukinaga stock ke iguru na heno uri ukinaga stock ri ngini hindi ari yambiriria na rigikwa kiona ringi kurigana uri deputy president yaro ri onde ni mama ni baba mboga ugikoretwo ho na kwa kahinda kanena gathuko gake ringi ni gaikurite makindu kuna ringi na kurwa kiwa na tundi batriri ko kinya hena gaba no ngewe UD arenda kurugama kuu kuo ni komanse ndangiheo kamwenye kau tondu kumaanisha niki ngiri 40 kukia kwina mundu afonda ngiri 40 wonge ruta ithano cia kwistinjitikire no ndio tutukire haria miariro-ini na ona haria mundu ari kugura haria kugura ha uga atiroga kugura haha mundu uyu gavana afonda mbeca icio no igwo kina mundu uroga kumata ni gukombera ureci ari nacio dai nacio ni twarie Roma on tadi udia dia komba na kou ucio ni ciokite nacio campaign kumaanisha uni uke ability yake na hinya wake wakinyite no mundu wa kumunyasa ya bakia kinya kiaga okone gavana ore dai no kinya wongerere ono ko senator yes nyamenyete no nikiria ni mundu ina koi no kindu kira arenda kuonania ha bisa ine enda kuonania atiriri wewe ta mama mboga ha ti hakwa gavana twaragire uma Mwangi arathite tuini wekira ko tukukuta tumainde karo imwe ya tukicokeria mitambo ko tugithina mbere na ndeti no gwira ndu aiko TV de tunisha cire guku agora ni mururi wa Mugikuyu ni turakorwo tugigutambiria ndeto zoria turakorwo tukiri nacio hana tugaigukundia umenyo wa maundu magitikanite gukufundithia na mbere gutwandikira pinto ya Facebook ni Weko TV official message ni tukire house screen ni yaku ngo githoma ndumiriri cia gututana mu haha tukire tumainde karo imwe ni turacokeria Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court,
4-bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5-bedroom master in-suite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League. Wazito kupambana na KCB. Nani ataibuka na ushindi? Kenya Police dhidi ya Sirkal. Kogalo kuizima kuendelea ubora wao. Kariobangi Sharks versus Tusker, mechi ya kukata na shoka. Wazito FC versus KCB Friday 5th November at 1 p.m. Kenya Police versus Gor Mahia Saturday 6th November at 1 p.m. Kariobangi Sharks versus Tusker Sunday 7th November 2021 at 1 p.m. StarTimes. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Thank you muno twashokeria tabaria ni Gikuyu Ruciini. Mwangi Munuku na tuke na Kamau wa Mwangi na Sam jikona yes na turaria cia uteti uri kore tukianeka mikino na tu nditukoda tumae kana extinguisher kana ndio uri muna gathi no beto station kora waki wako horia mwaki ndicio ndo batara guko tondu nikirere gukire na mirodi thino kwaria twaragitwo ni riaku ithino kwaria tukwandandure meciria na umenyo waku wa maundu we itua no gukorwo ugitwira na tugicokeria bona Sam yes kama akoda gatumia tobeto tuhe horo-ini uyu wa wateti na tuateti wa besa ciaria mundu bati kuhutira kama koda kuriete gugada tuko tukigira riu ndui ona tugigakinya ni kuheana bia ni kuheana bia ni bottom up around about ciothe ri tugakorwo turongereirie ri aikia akura ari ni kimaregete kuya kuro mbeu njete bas reke tukinya andu hau tugia atiriri andu ni makinyita andu a witagwo ku give up aria mundu atengaga ihenya ukona riu ona riri ihenya ri no teithia no ya ri teithia ri hau tugia kwanza ukiona Mount Kenya riu ndiuka ni 20,000 no mara register kindu ta kiu
kama una list hiyo hapo una list hiyo ukirora nikoroda ameona hali ile aziana mbere kuronda ameona ukiona andu magikinya handu ni kundu makita handu ha ku give up no kidani go ndu ba kwira mundu ni atri ndu ba ndu go ha give up in the journey or the path of politics tondu ithuothe we are the product of politics ni na haria tukinyite we are the product of politics tuti fa ino kani ngiakiro twagi na politics tuga politics is ni mzizi ya mti yani ni okiria ni okiumugi ni okiumo ya bururi nuni kiagira muthikiriria hana tukinyite ni andu ayiko kwanza na aria makinyite ni gutukanira ndandu na tukanira gukoja tondu urarigwo no tuasagora we mwenyewe wona ngira maundu maria mathika mawehika na kuna aja na wakwambia kwanza ayiko matikie na mundu wa ndu no makite kugiva mwiko haria kinyite yakagiva na nikio ndu gina profit ya next year ndo ma guthurana watukana wana over 3 batika guthurana anu wao ndire kina kimundu ma matukire kwangika kina kiaba ndo magutire mari aka 51% for try matia thie ando ukinya makinyita handu akogiva makarigwa ati ona turathi wika ati kwanza mundu itu ndare mundu ko ndare oye tuka give up iniona ukoro na ati mwana mundu wanyu urerugamia takukora ku motivation anataka yaga ya kumera kindu kiwona haria turakura kwiyumire ni handu hau tukuona motivation ya kuigwa atiriri ati kuna mundu wanyu toni magukena mundu wanyu politics ni etiwa kuna benefit tondu kugira kumenya kuna benefit ita dio be no na kule tuga Eastern na kule gaturukana ko unogithi uka compare na kina huko central there is big difference ando yo madosho makoro Kenya na teketwara ye umathaiki nule kende mu kire mu ko hari othe ori ando kana gukinya handu uyu akinya handu ugete ati uhunda utete wira ri tabo kinya makinya mere ukinya na gukiria na kuturukana ugi ucoke ni gioko ni guke central ukinye central hauno utuga mundu itu ni ateithagia tondu mundu anyu coke meciria na ku wona fare ya tu agwa kwa na akiria eno mau mau ndiraumire handu agi kogira ino ngi ndio kana ngireho agitwara kio kwa tukapara pale ya kilomita ma state na niyo ndio muno wako Florida na tarehe ya tere ne tu nirona ati kremeno ati ni o kabila nenda gukorwo ite na mundu hari igururi kera wone ugonga ati ne mundu itwe hari iguru ni akorora mundu maito tubati ukorwo tukinyite handu ati dirama kanura to kuri fururi to ne services iri afati kana iri fati kuginyana au hojera muthikiria kamwira atiriri tuthie kugena mentality tuthie turakinya hau na tuagire gukinya hau na kwanza wita mwiko ukimenya kwanza ni yumira kura nyingi ndoire gukinya handu ta hau toro gukinya handu ta hau ni kuoraga bururi na uri kuoraga ngina maendeleo maria matukite mawika ngina central ugana tiuga ko mundu uyu na watuika ko muigwa ni ramuigwa arathi kundu kuna akagothira otete ai kundu kuna agetikana makutito ona kuria Kenya nyaga ndetekirie ku ni mathite gutha kwenda gatoro ida yetekirie gwika development ya kinyite ona mwenyewe ngina mugathanira igire ngina gawe handu wa gamia ngia kimera ati wale no ndiariho ideriho kuko ndo yetekire utigite kia tugiatire ati utongoria ugana ko hiyo cianda na mu andu makinyite yakugwa na ikio andu makigiva muresi atiriri turihago hiyo cianda tutigituka ko hago hiyo cianda kindu kia twina bata na rengira muigwe ri ni tumenye kire turenda ni platform ya kutaya tugiakirwo bara ya gutumagiria indo cigakinya kuria muturwa cigakinya thoko-ini uci ni guo bata munene mwiko base ya kiuma kuma ku infrastructure amudara kana muhenie tuga development number 1 ni infrastructure development number 2 ya turera no infrastructure number 3 no infrastructure iyo no yagateithia ni kindu gia tiriri ni tupati go tukinyita hada ta Kenya ndiwe wi mwiko yuri ndira makanu hari iguru no ratokuri bururi as long as services ni how kinyira chipati asa tiagire ukinya handu ta hau services ni iriku ito is development services tigi ni ici turaigwa torogona gwa kirofara ici maundu matwagire oko tugikumia uti undu twagire tukwa aikore ma ukinyira ri ni bado kido ugishughulikana we hari iguru yes kushughulika turashughulikana kai development chira hirono eto mwiko usi muragitu na goro kikiuria tiriri turi hawa hakigiwa iwa kura rigi andu mu Kenya ri na thaici matikie na mundu wao ukirugamite ni atugoga rigi ni kiya to mai gukoro makiya kura ni ugwaturiku umangetheire kwa gukoro makiya kura kahinda gaka ya ogwati no usi ni opposite ugo dauga ogo ara kwa kura
mugathi kuga ni gwenda muranda gwakira mau ndie ngidio kana ne ka kioneka iyo ni opposite ile undu uri okumugetheire ko wakuya kura yaku no akuramia nao na njira ya ugi muthenya umwe no mukarira mukiria farasi tucie ni drama ile muno athe andu maruga farafara yo turari ino me that is iyo ni damages ile tongeka ifururi kuga ati farafara ni cio tukuria ati ratwakire farafara ni cio tukuria mundu uyu ne ambie kiria ndugeciria andu aya matitrawira andu igua muiku akudithia kona bidii ndugeciria bidii yake yukana na kiniki yukaga na platform ile negeretu fara ni negeretu kila handu ni negeretu ruya yaku no kwanja biashara wiko ndugigwa na kwanja biashara ya ndo maguthengerere tondu ma utingi na fara utingi gikuragira mbeca kuma kiria gikuragira indo kuma thako utingi kiria kutagira indo hau ya kwega supply ra kungi uyu no tukinyite na tutiagire gukinya handu hau wetha wetha mwiku toya kura yaku na nä ndä rauga atä oya kura yaku å gathä gå gå te gå kuigä ra kura yaku wecirie ke wow na kina ndeto yo mburi yo ri kira takarä yacokia kiuria na ugi na harä ona tegute mori akahoria mwaki ucio na akaroga ihenya yes dikio ndio tuko tukigira mwena uriko gwenda kuria tiriri kiriku roria ri he mutongoria wiri na ukorwa akiba kiuria kiu oriria in whose heart are we safe sasa wo friends that story na ni kuratuika kani kuria gutuika ni umwe wa andu aria makoretwo magibanga timu ye ukorwo ikirwira kana ikingethanira na mutongoria munini wa mutongoria wa bururi Ruto na watuika hekiri Kenya ndiko isikira that deep state na kurakiriria tiriri ni andu mwikarite handu ati kana baba ni hindi arariaze muno itonga cia bururi ri na thirikari ri no hindi ngimuhe wathani no njuri kiuria kimugicokete gibati gukorwo ikirio kana andu makoretwo makiuria mutongoria wa bururi ri nyabati gwika ta Mwai wa Kibaki eherere auge aya ni anake kana athuri ni matitimurane uria wacinda ni sawa kaya na kiwaji kiwaji nakio kiuga atiriri tekana mutongoria nagire ukone support yake ni andu rauga athie ngira thitha ici tondu gwika atiriri mundu mwe metikia mawika America ni onire Obama agithiko nyita guoko uria arenda na kamu campaignira koguo ni kuonania atiriri gukinya kuu ni US nikigitie kike guku tunyite guoko na githumi kiria areka uguo ni agire gusupport tondu ye no Mkenya ena haki otanie nawe uri na haki ya gusupport we na haki ya gusupport wenda kurenda we na haki ya gusupport urenda kuoninya onake mwenyewe ena haki ya gusupport urenda na nda kuonenda kumukampenia igire ground bado ni politician yega tugera hau hanyuruyo last week na ikora twira ati tutigetikire kira ko toni wa kiara gike basically matigetikire miaka 10 ya Kibaki na 10 ko etirira au gati eda ku gati akiuga ndeto ni di kumingirira muno ndeto no reke twarie uma yena haki ota Mukenya uria ungi uria ena woni wake ko ne which hand save ona ngina Kenya kuria uko save kuguo ena haki toria ungi ndira gukinya nigetha ndigakinya mundu au torathi gukinya mundu ni gukwenja maundu mangi na maundu mo itarenda no reke iyo gukinya ena haki ya kurugama na mundu na ukampinira mundu kuguo na yarathi ona otakire ona haki ta mundu uri ungi ya ukampinira uri arenda na kuga kiria uyu ungi agwikira tondu gukinya mwenye ni mwenye mundu uyu njugaga ndetriri andu ni arata nyonie kino ria magithanirie kuria kiria kireithaga makehananira kuguo ni mwenye ni amu thiini na nja kukinya rĩrĩa mwe na ndagĩtũrehera hiti atĩ atwĩra atĩ nĩ nyau na ndagĩtũrehera nyau atĩ oĩ nĩ hiti kuguo ena haki ya kuga kĩrĩa arenda na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndamũsupport tondũ ye nĩoĩ hiti nĩ ĩrĩkũ na kĩrĩa nĩ ĩrĩkũ yes yeah wow na tukirigo maundu makigie no kana no kogwetwo ri ukina limuru 3 ari fati gukoro ikure kwa mweri ni wa December na tutarakinya limuru 3 ri hakiri na delegate meeting yake makia Jubilee ya irigire gukoro eko na dikio rigido na tata yo gukoro gukuria thini wa Jubilee muno hihi ni kwa gukoro ati munini wa mutongoria wa bũrũri ko hiyo tũrũ-inĩ gake katika tuloina kwa hiki jamaa kiama no ikio ndo aria kinyita ni amakinyita mwiso
ona ya mundu agiukinya muico na mwe group ine imwe ene tuga no group igathondekerwo policy na policy cia politicians kuko na omena policy cia mangiona citikinyanĩirie kĩrĩa yetakinyanĩirie gĩkĩro kuko nĩ magĩrĩire gũthiĩ na mbere na matuĩke a kũmũruta no ndĩrauga magĩka maũndũ mau matuĩke a gwĩkana ina wĩtha matikũhe mũndũ ũyũ maciruti tondũ mũndũ ũyũ kĩrĩa arenda nĩ maciruti yes niĩ ndĩrauga mũndũ ũcio agĩka ũguo no ũrĩa mareka meke ina reasonable way ina njĩra ya ũgĩ mũno yes matikegũkirĩti tuke mwena wa Limuru 3 ngari kuri hi decision ile yakorwo ikimeko kule mwena wa Limuru 3 ile ni gakorwo ikirehe uiguithanio thini wa Mount Kenya kana gakorwo ikirehe njatũkano makiri ngetuye handũ arĩa Mount Kenya makinyĩte nĩ matuĩkĩte akũgayũkana na mũgayũkano ũcio nĩ ũrehete maũndũ maingĩ gũkũ thĩinĩ ndirona kina a lot of impact no reke twarie ũma nĩ drama support yako no ndirona ikirehe a lot of impact. The reason being ni ati mũgĩkũ harĩa akinyĩte nĩ handũ gũkinya ha gũzoeana nĩguo araigua nĩ twamenyerana mũno nĩ tũmenyeranĩte na gĩtĩ gĩkĩ gĩa president tũkamenyerana nĩ tũkĩoyaga twaumĩra kuguo handũ akinyĩte gakuna nĩ ũndũ wa kawaida ona tũngĩhe ũĩ na ũĩ nĩ ũndũ wa kawaida no nĩ reke ndĩmwĩre nginya bũrũri wa Germany nĩ wanjirie ũguo nĩgetha mũndũ ũyũ wetagwo kĩrĩa Hitler akĩingĩra wĩra anjirie ũguo andũ makanja kuona tarĩ kaũndũ ga kawaida kũelect mũndũ na kuĩka na kuga atĩrĩrĩ tũrelect mũndũ wĩ na niĩ njugaga in every evaluations no nginya wĩke kĩrĩa wĩke in every tuga wĩkũelect mũndũ nginya wĩke that is a lot of analysis nikĩo tondũ tũtikanekĩre hau handũ ha njema nĩguo maũndũ maya matuĩkire magwĩka kuguo ũgĩcoka harĩa kĩrĩa-inĩ kĩu ndirona that is kwĩna a lot of impact no ndĩra support tondũ ũrũmwe wa gĩkũyũ nĩ kĩndũ gĩa bata na kĩndũ kĩrĩa mũtũkinya gĩatũkĩmire agũtũma bũrũri ũyũ tũkinya harĩa tũkinyĩte nĩ ũrũmwe na tugaga nginya arĩa mathia mũtitũ-inĩ ti aya angĩ arĩa manyitirwo ici nĩ tũmoĩ na andũ arĩa matuĩkire a kũragwo nĩ tũmoĩ na hau no mau yaumire o mau gĩthanga rĩho thiũga bũrũri nĩ tũngĩreho bado yes kama ũkona ũrĩa maratwĩra atĩrĩrĩ na njĩra gĩtũ tũra maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ mangĩanyuire njohi yothe rĩ itingamĩkũri kwenda gĩtirĩ he ũndũ wakorwo ũkĩgweta tĩrĩ mũrũkuri ndĩgakorwo na impact nene tondũ andũ a Mount Kenya nĩ gagũkanu tene tũtirĩiguaga Mount Kenya East na Mount Kenya West no ũkĩriga kwarĩ ndĩrenda gũcokia thutha hanini twĩna Kawajiko Kawajiko akorwo agĩthurwo kũrĩa Kĩamba na nĩ matũrĩte thĩinĩ wa Kĩamba maratũringa kenda mbogo ndahũthĩra ciugo njũru maugĩte maringa Jubilee UDA nĩ maugĩte maringa Jubilee kenda mbogo makuga Jubilee ndĩtũire ona rĩu kũhota kũnina mũtongoria bũrũri wa Rwanda Kĩamba na Adan Duale Jubilee ndĩcire nĩ tajira atĩrĩrĩ no thutha wa gĩthurano kĩu rĩ nĩ ũkire almost 50-50 tiguo nĩyo scenario twĩrĩgĩrĩire kuona thĩinĩ wa 50-50 no yũke niĩ ndĩrerĩgĩra no yũke na kĩngĩra thĩinĩ yothe gũtuĩkaga gũhimba mbara kenda mwĩrĩ no mũndũ atũja atongoragia gĩthurano nginya akĩheo nĩ Mount Kenya nginya 3% na 5%. Kuguo mũndũ ũcio nakĩhũraga backup ya 30 mũndũ ũcio nĩ mũingĩru rĩu no mũndũ ndĩrenda gũtuĩka kwĩra mũĩkũrũ yes mũgeko na rĩrĩ guoĩ gĩgũtuĩka wa gũhimba mũndũ ũmwe na nĩ wĩkaine tondũ tũiaranaga na ndĩramũheire nginya mũhiano wa accumulations na sequence iria tũiakaga atĩ na mũngĩthiĩ wĩkaya that is a lot of analysis nĩ mũtuĩkaga kuona that is mũndũ ũcio ndarĩ athiĩ kura rĩrĩa anjĩrie kĩrĩa 207 athiaga ambĩtie gĩkĩro koguo reke tũkinye akwĩra mũndũ harĩa othe ũrĩ tafadhali ũgĩthikia kura yaku menya na wewe ũrĩ nĩ ha ũwe kĩrĩa nĩ which hand are you safe yes nĩ gũkorwo akĩambĩrĩria tua ya kũrĩa Nyandarua rũciũ mweri wa gatũ na akĩnyitĩtwo ũgeni kũrĩa nĩ mũtongoria wa nĩ gavana Francis Kimemia na kũrĩa Nyandarua na waikorwo na roadshow na ndona aini ndĩrenda ngũrie kĩrĩa gĩkĩ na mĩena yerĩ kana nĩrona influence ya Mount Kenya Foundation yambĩtie rĩu tĩratonia mwena ũrĩa gũgũthiĩ wakĩrĩ tuke mwena ũngĩ wa aini mũno makĩria ya Central Kenya kana Mount Kenya region nĩ ta megayũkanĩtie he mwena wa thirikari na ndangĩ mwena wa Jubilee wa UDA
kanyumba ri nyona muthiri ucio wa andu aria rimwe matunagia mwene no ndigana tano tena na webe ni ule na mwana ngi hari nguru mari turite horo wa ciana cia gati na whatever wabere nyona terati idokania Mount Kenya na andu aria matunyithanagia to music ni nyithanagia to na kirikia break juma pesa cia Mount Kenya Foundation nyona tunete muno ri muthi twaragio na twaria o masikamena go tafadhali tondu maharia maundu makinyete ne makwena muoyo kana no tutingehera undu na turaya muwe kwa yothe hari yothe ari ni njira ya gucia kere haria tumite na kuria tumanĩtie twi kindu kimwe ti handu ha kuga east na west haria tumanĩtie kuma hingo ya mau o rumwe witu no guo pio teithagia na nĩkĩo tuga ona ũngĩthikĩra kũrĩ andũ yakwa ona warora nginya diversity ĩrĩa ĩkuo ĩna age ya andũ aya matarĩ na kĩrĩa mĩaka ĩrĩa ya na kũrĩa o nĩ moĩ bũrũri na nĩ moĩ ũgĩkĩa ũgĩkũyũ ũrũmwe wao ũkoragwo wĩ wa bata ndĩrahoya mũĩkũ harĩa wothe ũrĩ tafadhali politics no cikorwo maũndũ no moke no kaĩ ũrũmwe witũ ndũkanae gũtuĩka wa gũtigithanio nĩo mũndũ wothe wauma na kũu na nja na nĩkĩo nginya Mr. Gikuyu handũ ahutia akiuga urumwe witũ nĩguo hinya witũ koguo twagire tũnyitane politics itikanoge kũgeng'ana gũkũ kũmũtigithania tondũ cia mũtigithania maũndũ no tikĩrĩ gũkũ happen that is 208 na 207 maũndũ mau no gũkũ moka kũmenyanĩra ere nĩ maũndũ witũ nĩ ũteithagia na nĩ tũĩ kũrĩa tũragia na nĩkĩo ndĩramwĩra ona ũgĩka ũrĩa weka yes nĩ mwĩka politics ciaku na wĩke maũndũ maku na ũnyite kĩama gĩaku o maũndũ marĩa ũgwĩka no maũndũ mothe ũgĩkaga ta rĩu ũria atĩrĩrĩ ũrũmwe witũ tondũ tũtirĩ tũnyitanaga na maũndũ mothe mbu yatua kuguo tũthiaga tumaga nja tũrĩ othe nĩ ũkauma ũcio ũngĩ agĩkwo maũndũ magĩtuĩka magũka tondũ nĩ gũkaga kĩhuhũkanio na kĩngĩũka ũrũmwe witũ nĩguo ũtuĩkaga wa gũtũnyitania kũu nĩ ndĩramenya kwĩna ũgayũkano no ũcio tũthiĩ tũtangiuga atĩ ndũrĩ ho thaa ici iyo cingĩkara na assumption atĩ ũndũ ũcio ndũrĩ ho maũndũ mau meho na gĩkũũ nĩ kĩgayũkanĩte na njĩra ya igũrũ mũno no igũrũ nginya mũgathiĩ mũthenya hathire kũrũgama andũ akĩra andũ aitũ mũmenye aramera mwena ũrĩa mwega maramwĩra maũndũ ma 10 no ũnjuga maũndũ ma 10 maũndũ mau ma 10 matabaracĩte kaĩ ndathire mĩaka 10 nake ndathire mĩaka 10 na nĩkĩ twatuĩka kweheria atĩ haha hena 10 yothe nĩ ikinyĩte mũico ye nĩ yake arenda kwanjia na mĩaka gĩbaũ yake kũu no ndĩrera mũgĩkũyũ nĩ ndĩramenya yes kwĩna ũgayũkano thĩinĩ wa Mount Kenya no tikareke ũgarũkano ũcio witũ ũgarũkano ũcio wĩho ũtuĩke wa gũtũnina tondũ watũnina nĩkaugagwo mũthenya ũmwe na ndũmenja tondũ kwĩna ũgayũkano ũcio nĩguo ũkanina Gĩkũyũ na Gĩkũyũ gĩgathirĩra harĩa twakinya handũ ha kuga atĩrĩrĩ atĩ we inani to east na west hangĩgakinya hau Gĩkũyũ nĩ gĩathira reke thiĩ ndereti ĩno ĩngĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩa Mount Kenya Foundation yes kĩanji na kĩrĩa foundation yes nĩ twanjĩtie kuona na nĩ mũkuona na ndiramũhenia maũndũ nĩ magũka tondũ arĩa ti andũ cia hũthũ ti andũ ahũthũ na matiko marĩ ahũthũ na ndogire kũmĩkana Samson na andũ acio marĩ ho na mena a lot of impact na nĩ mabreak that is a lot of impact tondũ tugaga politics number 1 kĩndũ kĩrĩa gĩkaga kĩmĩka that leadership kana campaign is money number 2 is money number 3 is money na tũtingĩhera kiugo kĩu andũ aya makuplay that is a lot of impact na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ monete mwena wao na andũ aya tũrauga andũ aya nĩ akũrũ andũ aya mĩaka yao harĩa ĩkinyĩte nĩ akũdirect bũrũri harĩa makinyĩte kuona nginya mbia iria mekinyĩte atĩ ti andũ gũcompromise maũndũ koguo twagĩrĩire kũũria atĩrĩrĩ tondũ andũ aya nĩ marabuata mũndũ ũyũ na nĩ marahũra mũndũ ũyũ campaign nĩ andũ aya mendaga na thabarĩ ĩno ĩngĩ ya kerĩ nĩ ĩno ya tua ĩna a lot of impact na nĩ tũronire nginya ngĩrarũ na thiri gwĩka kwĩnaina thaa ici inĩte reke ndĩmwĩre nĩ wonire nginya percentage ĩraumire 0 ĩracũti 28 within 2 weeks na hena mũndũ ũtuĩkĩte ahũra campaign ya mĩaka 4 ararĩ nginya no tuge nĩ agũthĩte kĩrĩa percentage nene amĩcokie 58 hau guo ĩgĩtuĩka campaign nene ya kuenderea ona ya 2 weeks tuona kwa 5 tukinya 35 tũthiĩ ũguo tũkĩakĩmĩrĩtagia ũguo tũkiuga nĩ gũkinya next year ona ĩgũgwo 68 gũtirĩ mũndũ gatũruta hau na handũ arĩa rauga mũsapoti mũndũ tondũ arenda o mĩaka 5
Yes, no, asa muda dawo tikaweta tugate usimwage nini na goro gĩgũcokia hanini maũndũ makĩgie aini na ũrũmwe wa aini na goro na ningĩ ũrũmwe wa Kenya na andũ a Gĩkũyũ no kĩũria atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ kwĩgũka na magayũkanĩte niĩ nyendaga rĩngĩ twakĩrĩe maũndũ ngamacokia neutral tukagũrania metha na goro gĩkĩũria hihi nĩ ũiguano magĩte rĩ kana mũndũ ũrathiĩ na harĩa kĩrũĩ kana mbeca harĩa kana harĩa kĩrũĩ kĩhumo gĩa maya mothe no ũgayũkanu ũyũ wonekete no ũgayũkanu ũyũ wonekete nĩ ũndũ wa kĩrĩa handa ũticiratĩka gwĩtio ici rĩu atĩ mbeca no mbeca njĩ gwĩtio rĩ rĩu andũ arana makĩina rwĩmbo mũini wothe akĩina rwĩmbo matagakĩrĩ kuona mbia na arathiĩ harĩa aramenya harĩa hena gathumu kaingĩ harĩa ũrikĩire nĩho arathiĩ kũmĩinĩra koguo ona magĩka atĩ nĩ mũgayũkano ũrĩa wĩho no tũrauga no karuheni karoka kahatũkĩte nĩ gakũhoria tugaga mũndũ ndaci cianjirie tene no rwĩmbo rwanjia-ĩ twaingĩra ground hau nĩho ground yothe ĩgatuĩka ya kuga kila kĩndũ. Yes. Wow, kĩndũ tũthiĩte wega makĩria na ndũrakĩona gathaa ũrĩa karagĩthiĩ na mathaa ũrĩa marathiĩ na mbere magĩtũtindĩkĩte na ona kĩũria ndĩroria mũgeni witũ rũciũ rwa ũmũthĩ rĩ ũrarũgama together is this little work program but in future when that preparations in case we kakaodo ndĩrĩ haha no ndĩrĩ mũmenyithia. Yes. Itho no ngũndaga korwo ngĩmenya nĩ wa gũgĩtheria maũndũ rĩu no ngũra arakĩrauma kũrĩa gwitũ Kinyana na nĩ ndĩrakĩenda gaturwa gaka njũra ngĩmenye ndĩkĩrĩ na competitor set Kamau gĩtiro gĩa Kagira nĩ gĩathirire no kana nĩ ndĩrona kono ũthiũ wa mũnanda Kamau timathainĩ ma Francis Kimani no nĩ akorwo akĩgũthũka handũ twerwo mathaa mau no tũmahũthĩre wega ndatuĩkĩria tũgũka tũrĩkĩrĩrie. Yes. Nĩ wega ũguo tũkorwo tũgĩikĩria na mũrũrũ ratũrũra thiĩ na mbere kũnyarĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nĩguo mĩthoma tũkĩrĩkĩrĩria iria cigũkorwo cikĩingĩte mĩtambo-inĩ na mena gũtwarĩria nderetinĩ weyo nĩ wamĩigua we nĩwe mũgĩrĩ tugaga mũgĩrĩ ndarĩ mĩhere ũhoro tugaigua no gũtema na kwĩra gũtema na rũmĩrĩ gũtema na banga. Nĩguo yes ngatho cia mwanya thiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa tũracokereria. Haya eho eya wakeigua tubuto thiene kĩandĩki moko kĩaga kuga tubutorare kũgeithirie ndoka na ndirĩ ndĩraigua macokio kaĩ ũriganĩirwo irigo na yĩndũ tũthũmwe mũrata wa mwene arĩ thĩna Imaya matumbe maboiro haya eho tubu wenewe kamoko na niĩ DJ Fatso maitho maronana marĩ ndũĩrĩro na mangi na mwana wa mũmwe ndaikanagio na njathĩ njagĩrwo ngũkũ ikomeire ũnjogokerere na ndũkanyimie njokio njĩkĩmenyagwo nĩ mwene Mitambo-inĩ mĩrori wa Gikuyu TV na tũgĩthiĩ na mbere na ndetirĩ tũkĩrĩ na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩrie maũndũ makĩgiĩ ũteti marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya makoretwo makĩhanĩka kiumia-inĩ gĩkĩ tũkĩinĩkĩrĩria na twagĩthiĩ o wega na rĩera tũkorwo tũgĩkĩoya mwerekero ũngĩ na tũkĩmenye hihi rĩrĩ na kĩũria kĩrĩa ngũkorwo tũkĩenda kĩũria mwĩroreri witũ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ hihi we nĩũrona bũrũri wa Kenya ta wĩharĩirie security ha kũigana kũringana na twerekire cia mwaka wa 2022. Security gũkayũka nĩ kwĩreheke nĩ ĩho na thaa ici no tũkĩoya maũndũ ma security ĩho njiganu kuo ndera kĩrĩa mũndũ wothe harĩa othe ũrĩ wĩigue no ũgitĩri na ũgitĩri nĩũgũka tũtigĩtũra tũraigire kĩganda kĩhaha gĩa ciraha bũrĩ tũtigĩtuĩka tũigire hau matiangĩ bũrĩ na nĩtũĩ nĩ performer koguo niĩ ũrengĩra mwĩroreri harĩa othe ũrĩ tafadhali menya atĩ wĩna ũgitĩri
ona gugikate kihukanikie na atia bururi wina ogitiri ane murindi uyu na uthi ara turathonga bururi tuna thayo na mura kana konye tuti thayo kana ni gukakumira maundu maria magutuka makumira na mathii no guthi undu wa shokera ule watukirwo wa happen 27 na 28 ni ndina ma security itu tondu tuna lot of professional adoce ni moya analysis ile yeko na ni moya kuria gucingia atia kuko no guciga security gatumo wega njigane kuko ni kenjira moya uri menya security ho tutigaga kire mwana witu kuri iguru tutikia gusaka goko thi yes na he undu wa gutogoro wa kiganda kire guthondeko kia matharita maria mahuthu na mulino tugura buruni neka buga basics ni ke tore kono noke so reke ikono yes woni makuni ati akulingana basics tukia gutukasha gutumika kiganda iniki ciari wona bilioni 4 icio mbeca bururi wina capability ya kuiga iganda ona ingi na ndauga citikega ati reke ngwire tugikenda development na bururi ngina kuria wa America ukurire o corona kina iganda ni the source of everything na reke ndiro o ngina kuria guothe kuna mundu wothe wa support maundu ma uganda industrialization ni the source of everything tugiwa kuiga iganda hau no ho ngina jeshi tucikuonera wira tutige kuwaje citu turaga uguo hau no ndauga ati dra support ya muno na gwatri mundu wothe arahoana kiganda kiu arahoana industrialization na arahoana kirio theta manufacturing na kindi yothe tukiuga maika maika mawikika kithi bururi witu twagiria gucokia gana kugana ni ma hau no tukinyete tondu tukinya kuiga iganda o kiganda ono ko nitu bya sirahari nikiratu ni habese nikiratu ya betu ya tohereria bese yeto yete cia ka importation ya sirahari na bururi ya ukinto ina capability ya kama maundu mau ona kinire muthenya ungi makiuga ati ni maenda kuiga no ko kiganda ya guthondeka kinanda cia covid hau no twagire ukinya twagire tuthonga na mbere tondu wita bururi wikiri kia mbere tuuga development yajagia na maundu ma manufacturing yajagia na maundu ma infrastructure na nikio kina kuira muganda arwa ayethaga kura tuokiria tuose 2017 agitha kura cia second agithikira kuri ali ya gukiria kuhoro auga kindu kia mbere kwanje nakio ni infrastructure ajia kindu gicokaga kiagire gucoka kiagire kindu gitagwo that is industry na tuoye go support every move ya thirikari ya kuga ati ni iganda ati ni cio kuiga tondu iganda ni cio tumite ngina America kinya haria kinyite na tungiuga kuga iganda ono ko ni iriku fata kiganda kindu kirarugamia fata kiganda kindu nikirecokaneria fata utiwe importation hau no twagire gukinyira na tuge hau tutiracuka yes ni ndona tuturekereirie uguo na wena kireke kikinyi tana rekereiria ri ni agwe tokoro iganda na akiga fata wa kiganda ni kwirugamia no turorete kemsa iyo ni guthirathiaga gathi Kenya Power ni guthirathiaga gathi KMTC kuria kwa nyamari yari thi ni gukirio irokirio ta njira atiriri ona tukiambagia iganda ri ikinya riri mutogora bururi yoete kweheria iganda imwe entire moko-ini tientare agasiheria hanini moko-ini ma raia ikaneo KDF makorwo magiciukiria maikira mitaratara ya gutigirira kiganda giki ni gatiga guthondeka hathara tondu wangiuga thogora wa kwirugamia kiambia guthondeka faida niona muthenya wa ira ri kurathi go Kemsa na andu ndiona mutaraire makiuga kuma gobati guthie Kenya Airways Kenya Power nona riri kai kinya rega mutogora bururi akoretwo ni ndira support igana kwa igana tondu aria tukinyitha bururi kuna that is maundu ma ugumania maingi tana mathi kulina bururi uyu na ngina iganda ni kosi sininago ni ugumania ona kugire kia tuikiria ya kumana kiria kiari kia molasses kiria kiari na kuria ngira kia humias kuikinya ikinya tare uri yo tene mada ko kiara kino kiregirogamite tondu guti handu igwite ati iganda icirarengerwo thirikari igakua kiu Kenya mane wauga kiarengerwo thirikari thaici kihandite kwihanda na gutire maundu ma corruption maigwikite iye njugaga ni kuikinya hau ni o mwenye akinyite akuikia ndithu na kona haha moko-ini ma andu aya kese imwe nikirengerwo tondu ona no andu taithui ani ciana citu ciku tutigitiga kuga ati tonengerwo kianengerwo ri gutima kiratima wira kwa cia ndeci ciothe ri citikakuo o mwakai ciagire kuruta wira uko ugu niguo wira ciagire gukorwo cikiruta kumia maundu mangi hau no ciagire gwika ati ukuya gucikani kurwira bururi cikanyitira bururi reke tutige kuga ati jesi na tutwe turitwa tukuga ati kuherani na jesi ni ciana citu ona tukiuga maundu maki kana ki ici ciothe ni ciana citu ona cikiona wira kuna cikiruta wira wega bata ni kiganda kirugamire na kwisia kwa gukinya ati ni kiganda kia already ni kiani nikete na mess fulani kugu ikinengerwo andu aya ni ndirona hena o
riu ni kinya riake no cio ni uge wake iria amwenye arakiri na arona atiriri ni kwagirire uo ni mwenye ndra support igana kwa igana na ngauga munene wa bũrũri na yakirite nginya ici ingi yothe gĩathĩkana corruption utigithika corruption yo tika yako ije kiganda nikirengeragwo andũ aya kutia nio mena capability na kumenya ati bũrũri ndukorwo na ungumania acio ni manyitire iganda ici tuthi na mbere kama yes ni ndona tulikiririo ugo na ngona Peter Kimani gakira kuma kuri mwana wa moze thire kire mitambo-ini twi hamwe muno ngatho cia mwanya Charles Riri wa Shamata gakira watching from Shamata Nyandarua County kithaniria kuri Nyandarua County na mundu gutore iragicira kuri ndaikorwo akaitsa ndaikorwo agitwira ni mariko makorwo makiheo na makiriro Benson Maina wa engineer gakiwa kuma kuri mwana wa engineer town Kinagopre na gakire mitambo-ini muno Bedi Asli akiuga nake ni agiturira kuma kuri mwana wa Machakos Titus Irogo kuma kuri mwana wa Githuraigia 45 na kiaga kiuga kiri mitambo-ini muno na Naomi Mwangi na kiaga kiri na tuned kuma kuri mwana wa Narok na gona thai kukirikiriria maundu macio hau kuma kweno mweno wakwa thini wakirikire kuri tiri ni mundu arakira etagwo Margaret na kiakira tiriri we ni arakiona we arakiona ugitiri ni wigitwo ha kuigana ona nakorwo ikijira akiria giatuma korwo kiona ndumiriri iyo na njira iyo thingirikiririe muthoni wa muheari kuma kuri mweno wa kihumo wa Kibuire akijira nake akiri mitambo-ini muno makiria na nginya maundu ma ndumiriri hau yes ndona muthuri kuria kwa family bank kwa wewe auditor kwa Wilfred Maina Wilfred Kariuki arajira me mitambo-ini mwana ucio kona kuria mwana wathika kwina mutumia Mwangi Kimani ni mwalimu wa audit mu kuria mwana wathika arajira me mitambo-ini kuria mwana wathinde guari gona John majana muva darauga meso John akagiria ndothe akuria tinganga gona mundu gya uretwo SK Maina kadetwa thomaga nayo ajira ikuria mwana wa Juja no kwaone kuria mwana wa kuikuria mwana wa Kandara akijira githanie kuna githie mutumite kwa Steve Njoroge kana Steve Njoroge onake no mwana ucio kuria muturi twigiro gwa andu etagwo Masako ni kuri Masako to iri mwetu kana Masako uri urenda kumita kade wita Steve Njoroge ni mwana ucio na he mutumia ungi baithe ndona etagwo Rusefende onake ni akigeithia mundu nakurigana irore ni mundu gitwa Denise Kimonio wa Kinyanjui akoro kuri mwana wa airport North Road ajiraga ni endaga kwambia kiama kia wega ta wega pate no itumire tukistumaga ende kwambia kiama kia ugure ni to me very personal na ni ngeragia ku define na hakiri cia kwa riri kire gutuma cia mangi kuro ifomu fulini uyo na ni ri wakigane garo makore bitu Kenya na hari bigakire mwana wega ta wega pate no wogwa kuja mtu ya kitu reki kia mwisho tusoke tukikire mwana gihoro yes muthikiria wa Eko TV uma na Sam Jogona ni kauro gako ka muico gukwira ati ndugetigire oya kure yaku thiwe ki uria twikaga na tondu iko twiragwo tutitwa kwirwo hakiri ugetige kwirwo hakiri mundu ora analysis yaku tumira all the approach method ya guthi kuthura kiongozi waku menya haria guko gwaku watwika gutagatuika gwa gutinirio uyo ka mwaka ucio nge wa 2024 kindu ta kiu ikyo ndirakwira kura yaku niguo muturire wa rucio kuguo ndugetigire kuoya kura ndugetigire wa kuthurana tondu Gikuyu twiragwo ni twithirie bururi uyu kuguo ni hakwa ni ati wewe Mugikuyu menya na wicirie keri kuria tugokwira bururi uyu witu ucio no maundu makwa ma mwico yes ndimwire goodbye thank you muno bwana Sam Jogona na kama shokeria kadho mwana go gwita no getikira mukatuko tukora bururi uri koretwo kigarira wiki yo undu megi siasa kana uteti ni kama udi no ndo kimutinya nya Friday to mahari aduria no masomeria bypass kuna kana ne magitire magire gacho masufuria jikani koe ni kore ndo tamil forward kore mwana yake aburi baije kare ni moito goko ne ukorwa mena DJ Sizzla na ndira kionile watu ira Sizzla akirena Saturday hangout ni na leo ni drone ile na
kile kiweko da kweta no kiweta mitambo-ini no akiri nayo na kule mwena wa terminal 4 loads na tu gwisi ni tu kinya mwena ucio mathaa mangĩ tũhĩtũkĩre ũguo yes kana kari ũkĩkũringana na ũthomire gĩthũngũ ndĩrarigania atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo DJ Leon 254 atĩ mũndũ gwĩtwo DJ Dimples na akĩndakĩrĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa na akĩrĩ na event by the way na tũkũmamenyithia nĩ yarĩ akuma mũikari na shabiki wothe wa DJ Dimples agĩikaria bangĩte makĩria yes rĩu rĩ Murori kwiragwo ati he mundu wacemanire na hiti igiri imwe yendaga kumuria imwambitie na mutwe iyo kina yendaga kumuria imwambitie na maguru korwo ni weri ungiathurire riko na gutema ndatema na kwiragwo gutema na kanua kana gutema na rurimi gutema na ruhio icio ni ciaku we uri uthagumie niguo na utue itwe riaku yes nire arenda kurikira musembo haha ndakorwo ndahitukirwo uguo nyende icio kinyaneria na kina mwandiki hawa wandikite kitaka muno ajira atiriri arauga atiriri tinierera auga atiriri marry a man who says let me discuss it with my wife first akigwa and not because he is weak but because he respects and values your opinion how no ndio ugirenda wakoro kimana kwa mitambo Mogido ita kile meheleo no riri akenya no akenya ni majaka muno hena mndu wagicokia ndumiri yo na akoro kigatiri don't marry a man who says I will discuss it with my wife because he is already married yes galosia mwenye murori wa Gikuyu TV we watirania na kana watirithania na ithui kwa kahinda gau twakoro mitambo-ini ndi muthenya wa Jumatatu ngigugire kwa heri na ngwire ngurikinagia nyumba yako na mungu tutire makoro twetha nitumenye gakora matatu tora matatu rikana gakora na ni amumurigania uritha na wakoro kiroro ucio ngiri ndo gitithiriria kugitira muoyo twikara mahinda maritu by the way na niwe gwikaro kiaragiria na mundu ucio ngiri ngira fataro mundu wa kumwariria ngira muturire wake korwo ugicokererwo ni thayo nginya muthenya wa Jumatatu gicoka mwa mwaki korona wikendi hore ngetwa Mwangi Munuku na thini masukuje twendwe wito sam chuna nginya muthenya wa Jumatatu wiki neno ingi ngira moyo akurathime korona wikendi njega na ngwira na kimoni enjoy responsibly asiri anaikuringa ni rwere ntukumena na rwimbo rwa jaba nyendete muno na ya rwimbo ni rughe hado acha kaga tondu yuga atiriri yuga gate harariganira yuga atiriri thogora ni maitho hamwe na kuhutia icio cio sugira kuhutia nacio thogora ni maitho hamwe na kuhutia asante sana haya eho eya wangeigua tubuto thiene kiandifika moko kiagaku gatubutorare kugaithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ka euriganirwo irigo na yendu tuthomwe murata wa mwene ari thina Imaya matumbe maboiro haya tubu wenewe kamoko na nie DJ Fatso maitho maronanda marindo iriro na mangi na mwana wa mumwe ndaikanagio na njathe njagĩrwo ngũkũ ikomeire onjogo kerere na ndũkanyimie njakio njekimenyagwo nĩ mwene Imayahi maya matumbe maya mamboiro Tutiethogorana utakiumetie na njandikione indo ciakake ngwire igithina thogorande maitho hamwe na kuhutia oka ndingĩhota nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine kabangũre mũtu cukari ũkanyuo nĩ ciana
gaciara icunaga ciara okewe moto itahutĩtie ndihonagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia mũndũ ũrĩa ũraigua ũru nĩ ithuĩ arute maitho ekĩre mũndo ona twarĩkia kũhe tũkacokie maitho make Nyandarua twĩthiĩre na thayũ